Ruhoro ndagikiaria ogwo atuhuke gutuhuka hatari kindu kia bata muno tunginyita thiini wake ogwo omothe thiini wa tabarĩra ino twina Reverend Maina wa OTC kuhiriria na wiri arataku tabarĩra ni njega muno na oho twina kambuni itago Worthy Start ĩrĩa itwaragia andu kuria UK kuria America na mabũrũri matiganite maria wiriragiria oho ni gukorwo na interview ya andu acio ogwo kuhiriria wiri arataku aria mendaga guthi kuria America aria mendaga kuthi kuria UK Canada makuhiririe thiini wa tabarĩra ino yitagwo Kigosho Live ya Kameme TV muthigi wa rũni na nigetwo Martin wa Janet Pastor Tito wa Beth. Yes Martin. Ngai witu ni mwega Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai ni mwega. Wiki yaku ihana atia? Wiki yakwa ni thaka. Yes. Na ndoka nigetha tugoce Ngai. Tondu Ngai cia ndagoni ciothe ni nguo. Ngai uria turagoca ni Ngai ri utumire twarahuke na tuhe mihumu. Amen. Nigetha tumutungate. Amen. Na njokeria andu othe ngatho muno aria twari no kuria matangi tondu muthuri ni atwikire muthuri arehire thiri riu ni muthuri kona ni muthuri wa kiama niguo tucokeria andu aria mokire na on behalf yaku ni twakenire muno. Thank you. Amen. Haya, no guthi na mbere na gucokia. Thank you. Royce Moi, karibu sana. Asante. Wiki yaku ihana atia? Ikoretwo njega. Tugacokeria Ngai ngatho. Ithuĩ na sister citũ tukoretwo turiega. Tugacoka tugacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa Saturday. Nĩ atugegirie na igongona rĩkĩagĩrĩra. Njoke nyite my dad na my mom ũgeni na Kisho wa Muthoni na Jonjis na family yake moke nigetha tugoce hamwe. Karibuni sana. Amen. Yes. Na Kimwas sinamuona hapa anafanya hivi. Hebu fanya hivi tena. Haya, asante sana na tuko na leo student yako ndani ya nyumba. Fanya hivi. Yes. Asante sana. Apostle Job. No jaba ya Kirinyaga. Ngai ni mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai witũ nĩ mwega. Karibu sana. Na ũcio nĩguo mũtugo wake. Amen. Wa mbere nĩ kwenda gucokeria Ngai ngatho na njoke nyite mwĩroreri witũ ũgeni. Yes. Na nigetha tugoce Ngai na tumwambararia. Namba 2 ona ni kwenda kuya kanya gaka ni tondu ni twerire arata aitu tucemania imatangi. Yes. Nigetha tugatue Martin kana tugatue Betty wa Martin mutumia wa me riu mutumia wa congratulation ni tondu riu ni mutumia wa mburi. Asante. Akuria ndora ri ni kuria andu manjira ati ngwire ati twaima haha na mekesha inene muno koro gutongorogio ni Pastor Ben wa Megate. Na kinjira wona moima haha ri mukihitukira hau kanitha-ini wa last minute no akene muno. Kwina keshera thi na mbere. Kwina keshera thi na mbere kuria ndora kwa Pastor Ben. Na riu ni ndoima haha ri no ngugerera handu hu nigetha tugoce Ngai na twambararie Ngai. Wow. Yes. Wathi kuo mageithie muno. Ningo mageithia muno. Na ukimere tumendete muno. Amen. Pastor Ben umugeithie wa Megate. Yes. No geithie bishop wa kanitha ucio Bishop Irene. Umere ni tumendete muno. Etagwo Bishop Irene. Yes. Asante sana Bishop Apostle Job. Amen. Na nijui kura Karimeri no mona eta andu moke mahoe. Ure no turahoya Ngai. Aria mwena wa Ruiru. Na Ngai no aratweka wega. Yes. Jehova ni aturathimete. Amen. Na no tuguthi na mbere na gwita Ngai na guthaitha Ngai. Na we uga no wende handu he horeru ha kuhoera Ngai na guthaithira Ngai. Karimeri ni kundu kwega. Na Sharoni mahua no kurimera thutha thiini wa ritwa ria Ngai. Amen. Ngo karibuni sana kuna Karimeri. Kiwa mwe murathime na mwike wega. Karimeri ni haria Ruiru. Haria Ruiru haria Ruiru campus. Gatagati ka Ruiru campus na Ruasco. Hau ni tukoragwo na ni ho tuthaithagira Ngai na ucio ni bururi na ni itura ria mahoya. Ugu ni prayer center ukenda guthaitha Ngai na kuhoya. Oka kundu kou na Ngai na gutire hagio gutire ciringi ona imwe turi hagia na ungienda na kubatithia kanitha waku rũĩ hau ni runene muno. Ungienda kubatithia ndonire damu nene muno hau rũĩ runene na wale maugaga thaa ithathaia Ngai ri mugumo wi hara kianda ithe ndwawonire o mundu na dini yake. O mundu na dini yake ni okay hau. Yes. Asante sana. Hallelujah. On behalf ya timu yenu ikitogetwo ni Sami wa Ndarama, asante sana. Samki, thank you very much. Nyondo wa rithimu yaku njega tumiendete muno. Muhuri wa soro etago ni Niko witu, thank you very much. Mihurere igituigwe Niko bas. Muhuri wa bass etagwo Buru wa bass ni rume. Aya ako wena speaker iria ciruma kuruma nyumba riu ikira volume tondu ni ukuigwa
na ikurumio ni mundu gwitwo mburu wa base waigua base ikiruma hau kamenya ni mburu wa base waigua mahua magikirwo hau ukaigua kaundu kega uguo wow waigua kiruta kiu kamenya ni Mwangi wa keyboard the teacher mwenyewe ukora gwikirira mahua mau thiini wa tabarĩra ĩno ya muthenya wa ũmũthĩ nginya ciĩhande harĩa thaa mũgwanja na nĩgacokia ngatho mũno nĩ waigua timu yaku ĩgĩcokia ngatho nĩ muthenya wa Friday rĩu niĩ ciugo nĩ iraga thĩinĩ wa kanua gakwa nĩ tondũ Ngai angĩharũrũka thĩinĩ wa igongona nĩ wagaga ciugo no ũkera arĩa othe mokire aini wenzangu na atungatĩri arata wenzangu atungatĩri wenzangu presenter wenzangu onjoria wenzangu Ngai ũromũrathima na mwĩke maũndũ mega nĩ mwagegirie ngoro yakwa harĩa Matangi na goka muthenya wa Saturday na mukenyitirira igongona inene muno riria Martin wa Janet ari na kindu gwitaga uthoni kana ruracio na andu makeyumiria na njira nene muno ona former president Uhuru Muigai wa Kenyatta na family yao mamu ao mutumia nyendete muno muciari wakwa mama Ngina Kenyatta asante sana Ngai ũromũrathima na mwĩke maũndũ mega ona kũrũgama nani Bishop Jane King'ori kana Dr. Bishop Jane King'ori maitũ witũ twendete muno thank you Ngai ũrokũrathima nĩ tondũ ũrũgamĩte na igongona rĩu nĩ rĩrarĩkirire Dr. Bishop JJ Gitahi my dad nakupenda sana thank you very much nĩ wĩra waku mwega warutire na ũkĩhunjia andũ magĩkena ona kambuni cia kinyetie kundu kou citogorete ni kambuni itago World Start Great Mwanzo ona muthuri nyendete muno witagwo Mathenge wa Sorai Paint witagwo Mathenge wa Sorai na niwe kona kambuni itago Sorai Paint othe ni mekinyetie thiini wa kambuni thiini wa igongona uri yakwa ona aini wenzangu riu aini ndingihota kugweta ni uria mari aingi ubarikiwe no tukire marathimwo ubarikiwe sana MC wenzangu mundu gwitwo Chege Wawiri Pastor Chege Wawiri sorry ona mundu gwitwo Peter wa Gatanga Methusela ithe wa Methusela good job na Makobe ona Makobe akirugira andu irio ona gutuika ni ndia kirumire ona ki anga mwene igongona rumaga ndungihotire kuria ni wega uyu kanyama ndaiguire ni gacoririe uguo no ndionire ona kwari ati na soda na ndionire uguo gutie kindu gutari kinyo churu na ngukwira ni ndionire ona ki haria thutha ri twanywa curu wi Nikie wona tute kuma ho thank you the Mwangis ni mwokire na your mom ndimucokeria ngatho haria ari umwerutire na njira nene muno mugioka mugithakari igongona na mugikora muikarite handu mwita akurino wenzangu mwokire na njira nene akurino wa Kimotho Mugunyi Karango wa Muraya Mwangi Sakayo Pastor Mwangi Sakayo Pastor Mwangi Pastor Kiogo wa Panti kabisa Grace Mukuhi yes my sister thank you very much ni wira wanyu mwega riu nitukugoca Ngai kuhiriria ini njui ndingihota gucokeria andu acio ngithe ngatho no mundu wothe wokire ona producer na my directors Akameme TV matiagiukire mari kuri oguo mateti ndamura mateti ni matiendaga kuonekana inyue Jose mwena mundu to Karanja mari yagira thutha wa hama mari yagira thutha wa hama Ngai ũromũrathima na mwĩke maũndũ me thank you ngatho icio Ngai ũromũrathima niĩ no nemo nĩ gucokia no njuge Ngai witũ amwambararie na kĩrĩa gĩothe mũndũ ahoyaga aromũnengereria na hĩndĩ ĩrĩa ũkagĩa na igongona Ngai witũ agagũtũmanĩra nĩ tondũ tũtithiaga kũrũ nĩgetha tũgathiĩrwo tũthiaga kũrũ nĩgetha Ngai agagũtũmanĩra nawe ũguo nawe Ngai witũ arogũtũmanĩra na gwĩke maũndũ mega rĩu twoka twambararie rĩtwa rĩa Jehova tũmũnengere irio ciake na ndũkariganĩrwo thĩinĩ wa tabarĩra no ngorwo na ngoragwo na ngiri magana matatũ no ndũrĩa wĩkaga no gũthiĩ harĩa thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũkandũmĩra ciringi 99 gwĩ paybill number ya 919155 thĩinĩ wa paybill number ũkandũmĩra ciringi 99 gwĩ paybill number ya 919155 akaunti nĩ K nina nĩgagũkombora ngiri magana matatũ oroho kwina bonus ya ngiri 20 andu 20 itharu ringi andu 20 na itharu ringi andu 20 ndukigerie munyaka gwi paybill number yo gukombora ngiri magana matatũ mundu umwe na andu 20 o mundu ngiri 20 thiini wa tabarĩra ino ya Kigoco live ya Kameme TV muthingi wa ruriri na ni mutereva ngagitwo Martin wa Janet reke twire mwathani wega mwathani ndukiamukira ugoci waku uru twakurehera muthenya wa umuthi
nä njå nä andå aingä mekwendete kuona mä hå kana makorwo me muoyo no matinagä korwo marä muoyo. Ngai wa maithe maitå gå tirä kä rä tå kå hete no tha ciaku rä u twoka gå kwambararia må thenya wa må thä arä a maratwä rorera ngoro ciao ciĩna mĩrimũ ona ngoro ciao nĩ iraturwo ona mĩrimũ ĩngĩ ĩramagĩkĩra hinya thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao ona mĩciĩ yao ndĩrĩ na thayũ bũrũri witũ ndũrĩ na thayũ ririkana bũrũri witũ ririkana mĩciĩ ya andũ arĩa othe maratwĩrorera ona mwĩroreri wĩ harĩa ngoro yake ĩratangĩka na maũndũ matiganĩte through kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ona ũrathi ũkwario mũthenya wa ũmũthĩ kĩhunjo gĩkwario mũthenya wa ũmũthĩ twaikũrũka wĩke maũndũ mega arĩa othe megũkorwo hamwe na ithuĩ reke ithuĩ tũtikonekane wega waku wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo twahoa na twetĩkia amen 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 tũgoce Ngai. Gĩthima kĩa maĩ me muoyo mwĩrĩ-inĩ mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda mũrĩtũ ũrĩa Daudi nĩ atharũku gĩthima kĩa maĩ me muoyo Simba gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Simba gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Maria kamuhenda kanyota ole ole ngoro-inĩ yake kũrĩ therũka njũĩ cia maĩ mega maĩ matarĩ mũiyũge Simba gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Simba gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Maria amũkora gĩthima-inĩ amwĩrire nĩniĩ maĩ marĩ muoyo no rĩo kũmanyua na kanyota ũrĩ ũrĩ Simba gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Simba gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Ngai. Maĩ matarĩ mũiyũge werũ-inĩ ũyũ wa mathĩna nyuage maĩ tondũ nĩ mo ũteithio wakwa Simba gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Simba gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete guoko gwake gũgũtũra kũnyitĩte Simba gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Simba gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete nĩ gĩthima gũkũ
mũtabaria agũkora gĩthima-inĩ nĩniĩ maĩ marĩ muoyo ĩno nĩ kũmanyua ndakanyota ũrĩ Simba ai gĩthima kĩone ũrĩ muoyo ũnyendete Simba ai gĩthima kĩone ũrĩ muoyo ũnyendete nĩguo mama gĩthima-inĩ ngĩnyuĩra maĩ ngahota gũthiĩ rũgendo wega wa Ngai ũrĩtwaranaga na niĩ na guoko gwake gũgũtũra kũnyitĩte Simba ai gĩthima kĩone ũrĩ muoyo ũnyendete Simba ai gĩthima kĩone ũrĩ muoyo ũnyendete
Ũtugi waku nĩ ũtiganĩte, ndirĩ na ũngĩ nĩ ũtiganĩte, ndirĩ na ũngĩ nĩ ũtiganĩte. Kũgoca gwaku nĩ kũnjiganĩte, kũgoca gwaku nĩ kũnjiganĩte, ndirĩ na ũngĩ nĩ ũtiganĩte, ndirĩ na ũngĩ nĩ ũtiganĩte. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Yesu wangu wanitosha, Yesu wangu wanitosha, sina mwingine wewe wanitosha, sina mwingine wewe wanitosha. Yesu wangu wanitosha, Yesu wangu wanitosha, sina mwingine wewe wanitosha, sina mwingine wewe wanitosha.
tosha. Kuhereria. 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 Oka. Neitha ria kuigua kambuni yetagwo Worldstart tuigue kiria matureheire guku gwa Kameme muthenya wa muthi thiini wa Kigosho Live tucoka tuigue ndungata cia Ngai oka Asante sana. Amukirogozi Jehova goko gwa Kameme tutiro tokiuga no tokwambarĩria Jehova ni woci wa andũ aku Mwathani atĩrĩrũ tũngiuga Mwathani amũkĩrogoci Ngai Kameme guku muthiki wa ruriri wakorwo wi Eldoret, Kitale, Mombasa, ona Malindi, Nyandarua, Murang'a, Nyeri, Laikipia, ona kule Kitui, Machakos County. Twende. One, two, three, kamata. Wow. Goko ne gwa Kameme TV muthigi wa ruri. Message ni nyingi muno kwi namba ya 21182 kuria Kameme TV Kenya
ona page ya Martin Janet HSC kwina andu ngiri na ngiri maratwirorera 1.5 guthi na iguru Ngai aromurathima na mwike maundu mega ni kuga nginya Kameme TV ni millions na millions maratwirorera thiini wa Kameme TV aria othe mena TV ciao o mundu wothe tugitio gutara umwe kana eri ni kuga na millions ma millions maragitwirorera. Asanteni sana ni tondu wa huko muhana ithu ithaa riri ndagika 10 twamba tuigue uhoro wigie kambuni ya World Start aria makorogo maturugamirire ithaa riri ndagika nini muno ndagika 10 na kindu nigetha uthikiririe nao mwago uria maturehere no ndukariganirwo Martin wa Janet ena ciringi ngiri ngiri mirongo igana ithaa riri ngiri mirongo iri ithaa riri ngiri mirongo iri ithaa riri ngiri mirongo iri umuthi ndiraheana andu 60 mundu ugwikira rwimbo rwitagwo kwaria manitu twaranite wega kwaria manitu twaranite wega jaini ciaku ngukana ugocie nako kanua gakwa kaiyũire ngatho ono rĩ wega ũmenye nĩngenete kwaria manitu twaranite wega kwaria manitu twaranite wega wekira rugambi ruru ithaa riri ya mbere ndina andu 20 ngukumbura o mundu ngiri 2020 ngiri imwe andu 20 ithaa riu ringi andu 20 o mundu ngiri imwe ita credit ithaa riu ringi andu 20 o mundu ngiri urahinya thimu yaku star 811 star 332 hash kende mecokere ringi ukuhinya thimu yaku star 811 star 332 hash weka uguo hena message iguka thiini wa thimu yaku udumire kwi namba ya 0723328846 na ni weterere credit ya ciringi ngiri imwe andu 20 ithaa riri ithaa riu andu 20 tutengere gwikire credit na ndukirege wikire rugambi ruru nigetha arataku makuhurira maigwe rukiina thiini wa thimu-ini yaku mwerekera wakwa ndukimonererie tucokererie na kambuni itagwo World Start mature niki matureheire guku Kaine ciaku ngukana ugoci nako kanua gakwa kaiyũire ngatho ndona rĩ wega ũmenye nĩngenete kwaria manitu twaranite wega kwaria manitu twaranite wega ukienda kwigwatira rwimbo ruru rwa Martin wa Janet nitutwaranite wega rwita skiza ya thimu yaku oya thimu yaku hinya star 811 star 332 hash origi oya thimu yaku hinya star 811 star 332 hash wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janet nitutwaranite wega rwita skiza ya thimu yaku kwaria manitu twaranite wega kwaria manitu twaranite wega. Thank you. Asante sana aria maratwirorera. Thank you ithaa riri na ndakwira ati twina andu aingi muno maratwirorera. Thank you mundu gwitwo Mwaura wa kuma kuria US. Thank you Mwaura wa kuma kuria US ukakijira geithia Reverend Maina wa UTC unamgoja sana. Bishop Samuel wa kuma kuria Sabasaba ukakijira tunangoja mtumishi wa Mungu. Asante sana. My sister bitako Virginia Wambui ucio ni my sister tumite daimwe kuma kuria Kiganjo akaya tukotuni sana my brother. Asante sana. Ibu Adongo kayiro kurathima na gwike maundu mega. Mundu gwitwo Reverend Aris kayiro gwike maundu mega kwa mitambo-ini. Ona mwale wa ithe witu wi haha ndiramuona kuma kuria Mombasa akaja tukotuni sana ngairo murathima na mwike maundu mega ona makirathimo ciro wa Uhuru Market. Asante sana Bishop Jane King'oru akejira dabadio iraina wega. Asante sana Osea Mwangi doctor tunakupenda sana my brother mundu gwitwo wa Kimotho no gakejira mweri icigana ni mweri cigana ena igongona ndiu kana mweri 8 wa 10 wa kenda hau uguo ena igongona hara Blue Spring hara Blue Spring ndiu kana mweri 8 wa kenda mundu gwitwo wa Kimotho tumenyirie wega mundu gwitwo Reverend wa Mariamu. Thank you gairo kurathima na wike maundu mega na makirathimo nundu wa gukorwo wi mitambo ni kiva kinyos inyuothe gairo murathima na wike maundu mega ona nyumweke rugambi rwa Martin wa Janet wa hihinya thimu yaku star 811 star 332 hash udumire message yo weterere ciringi ngiri imwe igire thiini wa thimu-ini yaku na ndukariganwo ithaa riri ni gukunegereria ngiri 300 ngukunegereria ngiri 300 watengera haria baby number iyo watuma ciringi 99 nigetha weterere ngiri 300 nigetha weterere ngiri 300 urathini haria thimu-ini yaku kanya 919155 ugeterera ngiri 300 account ni K ugatuma maita maingĩ na kwina bonus ya andu 20 uguo kwi mundu kwamukira ngiri 20 waga kuria ngiri 30
waga igura ngiri magana matatũ weterere ngiri 20 ũguo geria andũ 20 ithaa rĩrĩ na nĩ ũkũnengererio mbeca icio fari thĩinĩ wa thimũ yaku. Baby number 919155 account nĩ K99 maita maingĩ ngiri magana matatũ mũndũ ũmwe andũ 20 ngiri 20 ithaa rĩrĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩ na ithaa rĩrĩ tũgakorwo twĩna kambuni ĩtagwo Worthy Start na andũ aya mokaga haha magatũmenyithia mao mega kana maũndũ marĩa makoragwo thĩinĩ wa kambuni-inĩ yao ĩtagwo Worthy Start. Na ũmũthĩ twĩna my sister we mwega mũno wĩ haha na ũyũ akoragwo Mũgĩkũyũ na oho ithe nĩ nĩ Brazil nake nĩ Mũgĩkũyũ kora gĩthaka na Gĩkũyũ atenderagia gũtenderia etagwo Aithe. Karibu sana my sister. Thank you muno Martin. Uri okuo my sister? Ndio kuo. Kuria Worthy Start mwatukiria ki? Tabe tuge Worthy Start turi appreciated ni gũkorwo tũgĩtwo harĩa mwena wa Rũirũ mũthenya ũrĩa wa Saturday nĩ twekinyirie ho na Martin na Betty mũrĩ arathime na mũkĩhumba itenge njega no nginya tũngĩhumbira itenge nĩ ũndũ kwagira mwena Brenda hau tera wagatonye arĩ smart na brothers marĩ hau na gĩkena kambuni ng'ima nĩ yakinyĩtie hau ona director wanyu harĩ arĩ Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ ũndũ wa supporting yake. Yes. Karibuni sana gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ twĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrorera mamirioni na mamirioni mangĩenda kũmenya Worthy Start nĩ kĩ. Mũrega eroreria itu kwa marĩtwa njĩtagwo Ivy wa Wanjũgũ nyumĩte harĩa mwena wa Karatina na ndutaga wĩra kambuni ĩgwĩtwo Worthy Start Africa Limited. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo harĩa mwena-inĩ wa Pension Towers Loiter Street floor nĩ mezzanine 2. Pension Towers ikoragwo irĩ igĩrĩ Nairobi koguo area harĩa Loiter Street hakuhĩ na GPO. Wekinyie hau ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũgĩka kĩndũ gĩgwĩtwo international job placement, tũgakorwo tũgĩka visa facilitation, tugakorwo tugika guidance ya scholarship, tugakorwo tugika andu marenda self sponsorship na maundu mangĩ maingĩ. Yes. Turenda kumenya nĩ mawĩra marĩkũ muhe kana mutwaraga andu nigetha tumenye na matwaraga mabũrũri marĩkũ na megũka na njĩra ihana atĩa na nĩkĩ mũrabatara kũrĩ inyuĩ kambuni ya Worthy Start. Kambuni ĩno itũ ĩkoragwo ĩgĩtwara andũ mabũrũri ta Canada, UK, USA, Australia na mangĩ maingĩ nginya Brazil. Waikinya hau nĩ tũgũkorwo tũgĩkwelezea bũrũri iria twĩnaguo. Ithuĩ tũkoragwo twĩna mawĩra reke ngwete industry iria twĩnacio, twĩna mawĩra ma skilled, macio nĩ andũ arĩa mathomete university, college, na twĩna mawĩra ma non-skilled, maroya mawakiri, na twĩna mawĩra ma non-skilled, aya nĩ ma mũndũ ũrĩa akinyire form 4 akĩnoga kana mathĩna magĩũka mũciĩ akĩyumĩria. Macio nĩ mawĩra twĩnamo, twĩna mawĩra field ya industry, twĩna construction workers, tuna security, tuna transport, tuna caregiver, tuna hospitality na mangĩ maingĩ na mawĩra macio makoragwo marĩ readily available when wocereirwo tia ũtindokiuga harĩa mũciĩ atĩ gũtirĩ wĩra wĩkinyie kambuni-inĩ itũ tũkorwo tũgĩgũkwamũra harĩa ĩni nĩ tuge mũndũ ena license na arenda kwandĩkwo wĩra wa driving ũcio mũndũ aroa ikinya rĩrĩkũ? Haya mũndũ ta ũcio rĩ akoragwo agĩkinya office akacemania na niĩ wakinya harĩa Pension Towers Loiter Street ukoria Ivy wa Wanjũgũ gũkorwo ngĩgũkwelezea gũkorwo na requirements tũkorwo tũgĩcibatara Martin no ndĩci take through nĩgetha mwĩroreri witũ akorwo akĩmenya nĩ ndũ agũka nayo. Tũkoragwo tũgĩbatara passport. Passport nĩ kĩndũ gĩa bata mũno kĩu ndũngĩka ũndũ ũtarĩ nayo. Tũgacoka tũgĩbatara ka passport picture karĩa ga studio 35x45 ka white background. Tugafatara birth certificate, gĩbandĩ gĩaku. Tugacoka tugafatara ko wĩna ciana birth certificate kana ibandĩ ciao. Siblings details, tugafatara ID cia aciari aku. Tugafatara certificate of good conduct. Tugafatara kĩndũ kĩngĩ gĩgwĩtwo bank statement. No bank statement ndũkaigue wĩna thĩna. No ũtũmĩre ya mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo yaku ti strong ũguo. No utumire mũndũ ũngĩ utumire ta sponsor waku. Tugacoka tũgĩbatara wona wakinya harĩa kambuni itũ nĩ tũgũkũ guide kũringana na wĩra ũrĩa ũroka
gucagura tubataraga CV maura marwira maratathi ma cukuru na mangi maingi. Yes, ne tuge mundu ndaina passport ndaina visa kidena passport na document ta icio mwikaga atia mundu ta ina documents ta icio tukorwo tugiguteithiriria uria ugukinya ofici ciganaine cia thirikari na no ukorwo kinyandikira message haria 0702 236 949 0702 236 949 nyandikira message haria mwena wa WhatsApp tukorwo tukiaraniria nigetha ngoro ngimenya uria nguguteithia nigetha tuhote gucenjia muturire tutige gutinda tukiuga haria muciĩ ati no gwakia mwaki kiroko reke mami wanyu nake akiruge na gasi kana atia mati hau akirihega hau ne bio andu na mera wewe mu half caste wa Brazil na mugikuyu Fafare mo Brazil mami umite haria karati na mundu gwitwa wa Njogo akarumwa gwendete muno ne tuge atiriri ne tuge mundu renda guthie kuria Canada na kwina andu makoretwo makienda kumenya thini wa kambuni to World Start no gugutu Kenya kana hari undu inyitanite na mabũrũri mau muragweta nie nyambe njuge wa mbere umuthi Martin kambuni itu ti national ni international tuna ofisi Brazil tuna ofisi kodogo gwetwa Pretoria in South Africa tuna ofisi Uganda na riu ona ngerugama haha Martin ri ndina ndeto njega What Start ni ciarite kana kana gagwetwa What Start Baristas tuna shukuru ya barista turathomithia andu kuruga kuthondeka kahua coffee tukamathomithia uhoro wa kahua na kahua karia thiaga mukawa-ini ukareherwo gacoretwo kana gakandikwo ritwa riaku gweta coffee nigetha manyite kahua niki mareciria ni kahua karia kahandagwo no ni karia gatuikaga cai gagathondekwo cai na turehete arimu kuma nja ya bururi na riu benefit ya guthomera cukuru itu ni ati nduguthoma cukuru itu coke wage wira urathoma cukuru itu tugutumite wira international countries yes kogo mwekinyie haria ugikorwo wena interest ya guthoma cukuru wena interest ya kumenya guthondeka kahua turehete arimu magwitwo Q graders na likarers aya ni arimu kirathi kia iguru biu Martin na no ego mataririe ni guthomera ati no wandikwo mukawata Serena no wandikwo mikawere minene kuma Canada no wandikwo mikawere minene America no wandikwo mikawere minene kuruta South Africa ona guku gwitu Kenya tondu no nginya ukorwo kimenya guthondeka kahua getagwo coffee kahua kega muno he kagitunywa cappuccino na tungi twiho tukorwo na maritwa meho nginya kagea kona rafu hau uguo ukahota gucora karafu ugacoka nginya ngandika wenda gwandikire ritwa Martin wa Janet ukandika hau iguru kanyo karu na no nginya wandikwo we professional riu nywe muroya mweri umwe guthomithia ni mweri umwe na Martin reke njuge ti tutiroiga no wandikwo ni ukwandikwo wakorwo na certificate ya kuma What Start Baristas andu aria mare field ino ya hospitality no makwire certificate eriganaga na mwarimu uria winake riu thwe in this case turehete mwarimu wa Q grader mwarimu wa likara ani arimu akirathi kinene muno na Kenya akorwo twi nao ni anini muno yes arimu aingi me kirathi kia barista no turia gukorwo na ndagitari na nasi riu gwitu turehete arimu a hinya kuma mabũrũri ma nanja na riu ti ati no wandikwo ni urandikwo turaguteithia ukiuma hau na certificate ya What Start Barista uka graduate thutha wa mweri umwe ugikorwo nenda kwiyandikithia wikinye haria Pension Towers Loiter Street floor ni M2 kana unyandikire message oro riu nyandikira ine gukorwo ngicirora namba ni 0702 236 949 micokere ringi gifogo mugwanja gifogo igire ithatũ kenda inya kenda nundu wa mundu ria wi haria muci atoi anema mo gwiko karina haya ne tukiugia atiriri mundu ni arenda guka no enda ngiuka oro uguo no wega kumenya charging yanyu ihana atia nigetha ndagakioe mirigo oke rucio kore andu maihurite haria wabici ni maihure twendete ageni Martin mwendete biũ no riu ri no wega mundu amenye aroka atia
na nyambe njuge Martin twendete ageni muke inyuothe ni mukaribishwo kambuni-inĩ itũ ambe ũkore tũmĩthũngũ hau wambe ũchanganyikĩrwo hanini Martin. No tũmwarĩrie rugo yothe angĩenda. Ruga yothe nĩ tũgũkwarĩria. Tũkwendaga kũmenya charging yanyu kana marĩhi manyu. Okorwo nĩ ta mau ma school. Cukuru tũrarĩhia. Mau ma gũthiĩ hihi mũndũ arenda kũrĩha atĩa nĩgetha matigoke marĩ othe. Tondũ no wega kũmenya. Nĩguo Martin. Okay. Haya cukuru tũrakorwo tũkĩrĩhia 55,000 55,000 mweri ũmwe. Guthoma mweri ũmwe. Ũkagĩa certificate. Yes. Na ndũgũtinda ũgĩthiĩ gũthoma wĩ Canada, ũrathi wonete wĩra. Ndũgũtinda ũgĩthoma wĩ America, ũgathi wonete wĩra. Wĩna certificate yo. Yes. Good. Haya, rĩu hau niho tũrateithia mũkenya witũ. Nĩ 55,000. 55,000. Haya. Marĩhi ma andũ arĩa marenda gũthiĩ mabũrũri ma nanja kũruta wĩra nĩ 170,000. No ndwĩrĩtwo ũrĩhe ciothe mũkenya witũ. Lipa pole pole. Lipa pole pole iria ũkũhota. Twambagĩria process ciakinya 100,000 na no nĩ marĩhi mabacĩrĩre tondũ kambuni ĩrakũrũgamĩrĩra maũndũ maku mothe kuma gũka kuma gũkinya na kuma mũtũrĩre waku Canada. Hau niho World Start ndĩgũtigagĩrĩra atĩ tondũ nĩ woka nĩ waheo visa rĩu tũgagũtigĩrĩra tũkũrũmagĩrĩra nginya kinya uhote kwĩrũgamĩrĩra no ũngĩkorwo na wĩna gathĩna ithuĩ tũkorwo tũgĩgũteithĩrĩria. Haya. Yes. Nĩgetha umahe namba rĩngĩ no wega nĩ ngoretwo na kĩũria kĩnene mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo magĩtwara andũ kũrĩa Canada na mamatwara ũkaigua maikarĩte kũrĩa street. Yes. Matirĩ na mathire no matirĩ na arũmbũiya ona wĩra ũrĩa merirwo nĩ mekuona mationire makomete kũu straight. Inyuĩ mũhana atĩa tũtigakorwo rũciũ nyambĩrĩrie kuona mathege haha? Reke nyambe ngwĩre kĩndũ Martin. Kambuni ici nĩ ndĩciĩtaga kambuni cia Kilimani Boys. Okay. Tondũ reason ndĩciĩtaga ũguo nĩ kambuni cia imwana nini itaramenya ũrĩa ireka. Ciragũtwara Canada matiũĩ kũndũ kũngĩ tiga Canada ta morie nginya province ĩrĩkũ matiũĩ. Ithuĩ tũtigũtwaraga kũndũ tũtarĩ. Niĩ ndĩna visa ya mĩaka 10 ya Canada, ndĩna ya UK na ndĩrageria kũgĩa yayo Australia thaa ici tũkĩaria Martin. Ithuĩ tũtigũtwaraga kũndũ nĩgetha ũthiĩ ũgatuĩke stranded. Nĩ kũndũ ithuĩ ene twĩkinyĩtie, nĩ kũndũ ithuĩ ene tũthiĩte kũrora mawĩra maya na Akenya aitũ arĩa me harĩa nja. It's very sad ona niĩ njiguaga ũru ngĩona mĩtambo-inĩ tondũ maũndũ maya ndũĩ marĩ internet-inĩ Martin. Nĩ ruo rũnene ũkĩkorwo ũkĩona mũkenya waku mũkenya mwenzaku agĩkoma harĩa street-inĩ na arĩhirio mbeca nyingĩ iria angĩambĩrĩirie nginya gatuka haha Kenya. Yes, so it's really sad. Agent njoru. Nĩ agent ndĩciĩtaga Kilimani Boy Agencies. Acio nĩo marokoretwo makĩhenia Kenya itũ and it's very sad na no nyende kuoya chance ĩno ndĩ haha Kameme hoye mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thirikari-inĩ ko nĩ aratũigua twagũthaitha tu ũkorwo ũgĩtũteithia kũhinga kambuni ici ma tondũ nĩ ituĩkĩte nyingĩ mũno Martin ciĩ kũndũ guothe. Yes. Kĩũria kĩa mũico nĩ gĩkĩ. Nĩ 100% atĩ mũndũ oka kwanyu nĩ egũthiĩ Canada, nĩ egũthiĩ UK, nĩ egũthiĩ kũhena interview no agwe kana no ahotane atuĩke no yathiĩ. Nĩ 100% nĩ wega ũtherio ũguo nĩgetha mũndũ wĩ harĩa akorwo sure aroka gwĩka atĩa kwanyu. Client witũ ekinya ofici-inĩ citũ nĩ tũkwĩraga ũma wa ũhoro. Tũtendaga gũkwĩra ũndũ nĩgetha ũkorwo gĩkena. It's a 95% guarantee. Martin ithuĩ tũheanaga visa. Visa iheanagwo nĩ embassy. Ithuĩ nĩ facilitation tũkoragwo tũgĩka. Kũrĩ ti mũndũ wothe ũkũheo visa Martin. No mũndũ ũrĩa ũkũimwo visa tondũ nĩ tũkĩendaga tũgakĩmenya the truth. Nĩanyita. Mũndũ no aimwo visa no ũngĩimwo visa it's not a reason ya gũtũma ũkĩ-raise alarm. Tũgũgwĩkĩra re-application for free. Na rĩa kerĩ ndũngĩimwo. Mabũrũri mangĩ ta USA mena interview. Macio namo rĩ wagwa ha interview rĩ no menya hau rĩu nĩ hacenjia ndeto. Rĩu no twetereire thutha wa mĩeri ĩigana ũna nĩgetha twĩke re-application. No bũrũri ta Canada, UK kũu no biometrics ciĩkagwo na hau ũngĩgwa of which nĩ hinya mũno ũgwe no kaũndũ ta kau kangĩ happen ndũkaigua ũkĩmaka nĩ tũgũkorwo tũgĩgwĩkĩra re-application. Yes. Namba ya thimũ ya mũico nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia interview ĩno. Tũkĩrĩkia ngwenda kuga njĩtagwo Ivy wa Wanjũgũ nyumĩte harĩa World Start Africa Limited twĩ harĩa Pension Towers Loiter Street floor nĩ mezzanine 2 na no mũkorwo mũkĩnyandĩkĩra ndũmĩrĩri ya WhatsApp tũkorwo tũkĩaranĩria na namba 0702 236 949 0702
236-949. Ĩyo namba nĩ yaku. Ĩyo nĩ namba yakwa. Ũguo mũndũ thaa ici ahũra. Nĩ gũkoretwo na complain nene mũno atĩ mũtiramũkĩra thimũ mwena Brenda. Hau atĩa? Rĩu matinire Kenyambe therie haha kwa theri. Mũthenya rĩ. Nĩ report iria nyamũkagĩra niĩ mwene. Yes, nĩguo matini. Tũtirarega. No kambuni itũ nĩ thondekete kĩndũ gĩgwĩtwo International Call Center. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhota gũ-solve issue ĩyo. Kuma Monday. Yes, kuma Monday. No njĩraga maũndũ matini, wona message, wona thimũ ndĩrahota kuoyo rĩ, andĩka message harĩa WhatsApp. Tondũ arĩrĩ, harĩ mũndũ umĩte Nyandarua, akoima Nanyuki, akoima Isiolo, akoima Agĩkinya ofici. Ndingĩmwĩra ambe oheterere njoe thimũ ĩno. Hello, how are you? Aca, tũtingĩruta wĩra ũguo matini. Ũngĩona hihi mũthenya kwĩ busy, tondũ gũkaga andũ aingĩ mũno ofici, andũ makĩria 100 o mũthenya. Kwa ũngĩona thimũ ndĩroyo, andĩka ndũmĩrĩri ya WhatsApp, at least ndũmĩrĩri ya WhatsApp nĩ ngũcokia na ndĩninaga mũthenya ũmwe tacoketio matini. Okay. Yes. Namba mĩcokere rĩngĩ rĩ ya mũico biũ nĩgetha mũndũ wĩ harĩa oe karamu akwandĩkĩre na rũciũ ekinye wabici kana Monday. Oke orie Aithe wa Wanjũgũ. Wa Wanjũgũ. Ĩni. Ona angĩkĩũria wa Aithe wa Wanjũgũ amwage rĩ, orie ũngĩ. Oria Aithe wa Wanjũgũ ndangĩmwaga. Haya, okay. Namba nĩ 0702 236-949 0702-236-949 na matini tanathiĩ rĩ. Kũrĩ andũ ngwendaga gũkĩgeithia. Mageithie. No ngĩheo kanya kau. Mageithie nĩ ngũhete. Niĩ ndĩrenda kũgeithia mũtumia wa bata mũno. Ũcio nĩ mũtumia wakwa wa bata. Agwĩtwo mũciari wakwa Wanjũgũ. Igua ũgeithĩkĩte na nko yakwa harĩa mũciĩ-inĩ etagwo Mũgwerũ. Na aruti akwa othe tũrutaga wĩra nao. Igua mũgeithĩkĩte na client yakwa othe nĩ ndĩramũ appreciate na nĩ ndĩrathiĩ na mbere na kũmũrutĩra wĩra na Ngai wa muoyo aromũrathima. Yes, Martin. Namba waiga nĩ 02 236 949 gĩbũgũ mũgwanja gĩbũgũ igĩrĩ ithatũ ithathatũ kenda inya kenda. Wow, ndakwĩra ũcoke nĩgetha niĩ ndikone mũndũ akĩhũrĩra thimũ. Tondũ macokete kũhũrĩra thimũ. Nĩ wega mũndũ anyite thimũ yũrĩkĩte. Macokere rĩa mũico 0702 236 949. Mũndũ ekinye wabici. Ofici harĩa Pension Towers na mũtikariganĩrwo nĩ igĩrĩ. Na tige kwenda gũtinda kĩenda gũkonicotwo na thimũ kana gũtinda kĩrwo maũndũ mothe na thimũ. Atiende kũmenya maũndũ mothe na thimũ. Wĩkinye wabici. Angĩkorwo andũ menyerere maroka wabici rĩ. Angĩkorwo andũ menyandarwo maroka wabici rĩ. Angĩkorwo andũ memambatha nĩ maroka wabici rĩ. Tiga gũtĩra gũtinda ũkĩhũra thimũ atirenda gũko. Atirenda kũhingĩrio maũndũ mothe na thimũ. Hau nĩho thĩna ũrĩ. Na ona tũkĩrĩkia rĩ, ndenda kuongerera ũndũ ũngĩ wa bata. Tũtirĩhagia consultation. Niĩ ndirĩhagia kũnyona. It is free of charge. Ona ũngĩenda gũka maita 5 kana 10 gũtũtirĩhagia na ndũkarĩhe mbeca kũrĩ mũndũ ũtekinyĩtie ofici. Please. Ona he mũndũ ranjĩrire atĩ mũtikarĩhe mbeca gũtirĩhagio nginya ciringi ona ĩmwe ya njomo. Na ndũtũmaga na M-Pesa. Na gũtirĩhagwo ũrĩhaga ofici ũkandĩkanĩra contract na kwĩna receipt Martin. Na kwĩna receipt. Na receipt ũgasaina na ngasaina. Ũguo we wathi kũrĩha na kuo ũcoke ũkahũrĩra Martin wa Janet. Niĩ ndarĩhire. Nĩ ndũkananjũrie kĩũria. Rĩu nĩ weiguĩra. Kwĩna receipt, kwĩna contract na nĩ wega wĩkinye wabici. Kana ũke kana ona thimũ nĩ cirakĩingĩha mũno. No wega. Take time. Yes. Ũke wone wabici harĩa ĩrĩ. Ũke wone my sister ũyũ. Mwananĩrie nake live otogo twaranĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩkana nĩ atĩa? Nĩguo Martin. Asante sana. Ĩrĩa kũrathime. Till next time. Muonane hĩndĩ wengĩ. Yes. Tũmwendete. Thank you. Ĩtagwo kambuni ya Worth Start. Aya makoragwo matũrũgamĩrĩire ithaa rĩrĩ na ngwĩragwo nawe angĩkorwo wĩna kambuni ũkahaha. Tondũ ngwĩraga njamba ici wona cikĩhiũria haha. Cingĩaga gũikio maĩ. Wa Kenya, ndũĩ ũguo. Mũkũri nĩ gwĩtwo wa Kenya nĩ oĩ. Andũ titwangĩaga maĩ ndũngĩkamwona gũkũ Sunday. Ingĩroka. Angĩaga fĩa. Kwambia kwĩgwatia gũkũ mena Apostle Job. Good night. Na Royce Mwangi. Angĩambia kuga kũndũ gũkũ na fĩa gũtirĩ. Atende Isiolo. Atende Isiolo nĩ kũndũ retha. Rĩu kambuni teno ĩ haha
ne tugakena tugacokia ngatho ona yeko ina kambuni yaku mirehe haha tukame advertise tukaria wega tugakuhe interview teo nigetha ugakimenyithia ndo thiini wa tabarĩra ino ya kigoco gia Kameme TV muthigi wa rwe na ngona ndaika nini muno nigetha turugeitha na tugicokereria Valerie Monica thia ndiramuona ha ndaika 20 atuhunjirie nake mundu gwitwo Maina wa OTC nabii munabii wa Ngai yes aramirekereria haria mwico-ini mufunja mirima ena ndumiriri yes na mundu wi hariirie ri ni hariirie neguo uguo mutigakome kinya cihande thaa cigana thaa 7 guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ndukariganirwo ndagika cigana 2 nigetha turugeitha ni nyuma na ciringi 300 na pepi namba 919155 ni nyuma na ciringi 300 na uguo geria munyaka gwe pepi namba nigetha muhotani ndikirio na haha uguo turugeitha pepi namba ni 919155 account ni K ndukiria munyaka nigetha turugeitha riri na iko muhotani tondu na ndaika itigite 2 turugeitha aiko muhotani na mbia ni nengererio haha uguo nigetha ndimutangathe thiini wa Kameme TV muthigi wa ruri aiko muhotani hamwe na ithwi ni nengererio muhotani ucio na haha na ithaa riri girukariganirwo muhotani wa 300 ni gwethana nake ona ithaa riu ringi ya kwihanda thaa 7 uguo ithaa riri kiruga ngukondigitia hotani eri na ngatigia andu 20 o mundu 20 thiini wa Kameme TV muthigi wa ruriri ngagocokia ngatho meno message ni nyingi muno kuri andu maratwirorera kuri nenda-ini twina andu makiria ma andu ngiri na kindu guthi na iguru na tugakigoca Ngai ni tondu wa uhoro ucio ona guku nenda-ini ona kuria gwitagwo Kawaru ngona mundu gwitwo my brother to Sami wa Tos Motors thank you my brother and thank you ndu wa kunyitira your brother uthoni we humbite wega biu na muthigi wari naguo waithakanyi wa unyitite wega thank you my brother witwo Sami Tos Motors thank you wapa ona we thank you ndu wa kunyitirira na thank you yoro murathima na mwike maundu mega wa mucoki kuma kuria Kihio Mwiri asante sana ngayoro murathima wakija hai ni Hana kutoka Kihio Mwiri wetagwo Hana uyu ni mwale wa mucoki yes bishop witwo wa mucoki asante sana ona pastor Maina kuma kuria Makenji ndakimuonire na ni anyitirire muno wa Kenya mukurino itu twendete muno muthuri mwega amekura vitu zake thank you my brother wewe tunakupenda sana wa Kenya ngayo gwike maundu mega na makirathimo na wa Kimotho ni akorwo akimenyithia ati ni mweri 10 September mweri wa kenda niguo agakorwo na igongona inene muno haria Bruce Spring akorino na andu tugathi kunyitirira wa Kimotho thiini wa launching ya rwimbo wake asante sana thank you gukono Kameme TV muthigi waru na nguririkanie ona ni ndagika citigarite ni ngunengereria mundu umwe andu 100 andu 20 ithaa riri rikiinikirira ithaa riri ringi 20 ithaa riri ringi 20 mundu wothe ugwikira rwimbo rwitagwo kwaria manitu twaranite wega njaine ciaku nguka na ugocie nako kanua gakwa kayuire ngatho ona uri wega umenye ndingenete kwaria manitu twaranite wega wekira rwimbo ruu thiini wa thimu-ini yaku arata aku makuhurira maiguru kiina ningugwikiria ngiri imwe urahinya *811*2# *811*332# mwerekera wakwa muonererie he message iko kathimu-ini yaku udumire kwi namba ya 0723 328 tucokererie na mwago wa kigoco ithaa riri ringi Kaine cia kukuka na uwoci nako kanua kwa kayuire ngatho ndona ri wega umenya ningenete kwaria manitu twaranite wega ukienda kwigwatira rwimbo ruru rwa Martin wa Janeti ni tutwaranite wega urwita skiza ya thimu yaku oya thimu yaku hinya *811*332# origi oya thimu yaku hinya *811*332# wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janeti ni tutwaranite wega urwita skiza ya thimu yaku kwaria manitu twaranite wega kwaria manitu twaranite wega Kameme TV.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Ni mapesa? Ni madona ni. Safi tasema this is the biggest lottery in Kenya with a grand mega draw of 200 million. Tuko na hourly wins za 1 million every day, every hour. On top of that, shopping vouchers. Catch Lotto live every Wednesday, every Saturday at 10 p.m. Oh yes, ni kila Wednesday, kila Saturday saa 4. We, unangojea nini? Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njĩriarĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyo ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithio mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkĩagĩra. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Wow, asante sana. Thank you kwa Kameme TV mutheki wa ruriri aria maratwirorera turamuona wega muno na kuria nenda-ini tukamwamukira na njira nene muno. Asante sana. Ngairo murathima Shirubonyesha, ngairo kurathima marketa munene muno wa Kameme TV mutheki wa ruriri. Ona my sister twendete muno itago Shiro wa GP. Inyuothe ngairo murathima na nikuga ni mwendete tafarira ino ya Kameme TV mutheki wa ruriri na ithaa riri na rĩo nĩ mwaki reke nyambe nyamũkĩre ndungata ya Ngai ĩrĩa tũcereire mũthenya wa ũmũthĩ nigetha tũkorwo tũkĩigua mũgate wa muoyo wa ndagĩka nini. Ndũkariganĩrwo twĩna ndungata ya Ngai ĩtagwo Reverend Maina wa OTC nake ena ũhoro makĩria ũguo ikara gũkũ gwa Kameme TV mutheki wa ruriri na gatĩka mũno gũkorwo na ndungata ya Ngai twendete mũno
muno etagwo Reverend Monica Thiani wa kuma kuria Ndagureti na ni muhirega wa Sara na ni mukurino na mutumia ni rutagira muno uhoro wa utungata wa Ngai na kumagaria ndomereri ya Ngai ndimuonaga rucine kuria Ndagureti rucine akihunjia tene kuria market guothe na gacokia ngatho ni tondu wa wirutiri ucio munene Ngai ro murathima ni wira uyu akoragwo akiruta. Karibu sana. Thengio muno. Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe. Ngai witu ni mwega na ni twahanana niguo roho ni ingirana umuthi githomo giki ni kiega reho ni hurika tuwitaga ni hurika wewe ni uratwariria ni roho aria na ni uratunyita tondu hatire handu tukwiranite atiriri ukana ready niguo na nikoro ndi hana ready niguo ndukimageithie ni ndamugeithia muno ni uratwirorera Ngai wa mwaro kurathima na Ngai wa mwaro gwika wega njitagwo Reverend Monica Thiani na hunjagira Ndagureti Center hari opposite mukaitagwo Clinton Hotel na kanitha witagwo Revelation Power Ministry Martin wa Janet andu Ndagureti ni manjira ndoka guku kugeithia ndimendete muno niguo atumia kanitha Revelation ndimendete muno niguo atumia athuri a kanitha ucio niguo anake a kanitha ucio niguo airetu a kanitha ucio na muri abata thengio na he kanyoni karangunyiria ati mweri aka ni mweri cigana mweri gikambura mweri 3 mweri uyu mweri 3 mweri uyu September tugakorwo kiwanja kira ati mugakorwo kuria gikambura niguo muthenya wa mahoya tuturie maru twenda kuhera county itu ya Kiambu na Kenya yothe tuhore county ya Kiambu niguo tondu wa njohi iranyuo ni ciana citu niguo tondu wa maundu maria marekika niguo tondu wa njuragano ihurite Kiambu niguo ni werutire pio ukaiga atumia othe aria mariraga na kigi aria mathaithaga na kigi tugacemania haria gikambura tuturie marutwire mwathani wega muthenya wa Sunday kuma thaa 6 kairo kurathima nginya thinacara cia na ningoka nie ugoka tugoca nie Martin wa Janet ngekinyia hau twambararia Ngai na tumukumia ndo gikambura tugacemania karibu sana thengio muno ndakena amen na ndagĩuka tu kwa muthenya wa muthi nigetha twene na mundu uratwirora muthenya wa muthi na ndoka kumwira undu umwe tu ni kwina githima Ngai egututhura mbere yake na ni njuiria githima gioka gututhurwo gitituthuragwo riria kwina uhuthu gituthuka hindira kwina uritu muno makiria ku ni njui ndirariria ngoro irituhirwo muno ni njui ndirariria ngoro iragira maurito-ini maingi muno na ndoka gukaritira ria kurwo ni hinya ri ni inda ria kwihanda ni inda ria gweterera Ngai witu tondu Ngai witu ndatiraga Ngai witu ni okaga ni njui ni riria mundu hoete muno mundu uririte muno mundu wikite maundu maingi muno nginya kona Ngai witu katokaga ndokoti kwa muthenya wa muthi ngumiririe ngwire Ngai witu ni okaga wewe na maithori maingi muno ni tondu wa nyumba yaku riu gitige kurira ringi tondu Ngai uyu ni okaga na ririoka okaga gatuthura githima na githima kiria Ngai atuthuraga githima kiu gitihuaga gituraga tene na tene Ibrahimu enjire ithima no ni ciathikirwo ni Afilisti no indiria Ngai atuthurire ndungata yake yetagwo Ismaeli gitigana guthikwo ni kindu kuguo ndenda kwaria ro agithima kiria giatuthuriirwo Ismaeli ni to ni githima gia gutura ni githima gia kirathimo ni githima gia gikeno we ucaite weru-ini wa kwaga mucii ndoka gukuhe mwirigiriro kwina Ngai ugukuhe mucii na ti mucii wa guthira kana wa kugwa no ni mucii wa gutura ringi ni mucii wa kurahagira Ngai ni mucii wa kwambararagia Ngai witu biacara iria Ngai witu egukuhe ino ti biacara ya kugwa ti biacara ya kuhuka ti biacara ya guthina no ni biacara ya gutura tondu ino ni Ngai witu ukwanjia na indiria Ngai witu anjia undu nduninagwo ni mundu kana ni kindu ni uturaga tene na tene haleluya matuko mamwe hindiria Isaka athire gutwa iria na gukivangwo cerehe nene muno nyumba yao hindio niguo Sara arorire na akiona Ismaeli na riria amuonire akira Ibrahimu wega itikira guthengia mwana uyu hamwe na mamu wao ni tondu matingituika agai hamwe na mwana wakwa Ibrahimu akirituhirwo muno no akirwo ni Ngai athikira mugambo ria Sara akwira naguo na akiwathikira kuguo akiohera Hagai regu wake ona maya kimunengera na Hagai akiumagara agithi weru-ini na indire athire weru-ini mandiko maigaga agitururirwo muno weru-ini ucio akiaga njira weru-ini ucio akiaga mwerekera weru-ini ucio ndenda gukwariria we ukinyite muico ndenda gukwariria we utai na kirigiriro ndenda gukwariria we utai na mwihoko ringi kwina Ngai urokoti kwa muthenya wa muthi kwina Ngai urariukia ngoro tu kwa muthenya wa muthi kwina Ngai uroya no tu kwa muthenya wa muthi Ngai ni ekuheana kirigiriro Ngai ni
kurathimana ni njwira urona ni muico wa mweri no karigwo kuriha nyumba nake kwina ngai uri rathimanaga kwina ngai uri hanagira nyumba kwina ngai uhanaga school fees ati kwina mwana otageka kigerio mande ni tondu muciari ndarihite school fees ndoka ukuri hau tio muico waku Ngai wa mwana uyu ni aroka gwika undu ungi mweru ni aroka gukurathima ni aroka kugegia ngoro yaku hiya na mundu wina twana twa mathaka na tutatu ona kana kamwe na ni araga kindu angituhe ndoka gukumira tuku wa muthenya wa muthi ati weru-ini uyu ri utiguo muico waku weru-ini uri Hagai aingirire hamwe mena Ismaeli tiguo wari muico wao no hau niho Ngai witu erehaga hau niho Ngai witu okagira kugo weru-ini waku o niguo Ngai witu arokira o niguo Ngai aroka gugutugiriria o niguo Ngai aroka gukiria giconoko miario ria yothe ya radio hindi Ngai we mwene arerehe nigetha oke akurihe nigetha oke akwambararie nigetha oke agutugirie hona tugutumana gutumana no niwe mwene wokire weru-ini uyu agioka agituthura githima kia mandiko maigaga riria Hagai atururire muno weru-ini ucio na ru akiaga kirigiriro ni tondu mai ni mathirire oire mwana wake akimwatiriria handu githaka-ini akimwatiriria handu hatai na mwihoko nigetha ndakae kuigua kirio kia mwana uyu ringi na ndakae kuona mwana uyu agikua niwe ndirariria utuku wa muthenya wa muthi ni orana muico we orana kwaga kirigiriro we uthinikanĩtie indo ciaku nigetha utiga kuona igitahuo we uraigua ru nie ni ngura tondu ndikwenda kuona nyumba yakwa igithira ndoka ukwa kwina Ngai urariukia kwina Ngai uraheana mwihoko hena Ngai uraheana wira hena Ngai uraheana promotion ni weke uhatiriirie kona-ini Ngai witu enjira agioka na aroka kuoya ringi aroka kwambararia ringi aroka gutugeria ringi tondu Ngai uyu ni mwihokeku Ndiri Hagai ahinyiririe mwana wake na agithi handu harikia ria ihiga mandiko maigaga Ngai akimwariria we mwene ni ndirenda tuigue kiugo kiu ibuku-ini ria Kiambĩrĩria 21 kamwarika 15 Kiambĩrĩria 21 kamwarika 15 karaiga atiri na riri mai maria mari thegu magigithira nake agitangikira mwana ucio wake ngurui ya ihiga yakihiga kimwe kia iria ciariho nake agigithie agiikara thi amwerekeire araihaniriirie nake itina ta ria rikia ria mugui ni gukorwo aigire atiriri nditiga kuona mwana wakwa agikua agiikara thi amwerekeire akirika kurira na mugambo munene nake Ngai agikorwo aiguite mukayo wa kihi kiu nake muraika wa Ngai agitana ari oiguru akiuria Hagai atiriri we nawe Hagai ri ugitarie atia tiga gwitigira amu Ngai ni aiguite mukayo wa kihi kiu ukira utire kihi kiu na iguru ukinyitire na guoko amu ni ngatuma gitwike ruriri runene nake Ngai akimuhingura maitho akiona githima kia mai agithi akiyuria thegu mai agikundia kihi kiu ritwa ria Ngai twiroheo goci mandiko maiga hindi ria Hagai orirwo ni hinya hindi ria Hagai agire kirigiriro undu uria ukenagia ngoro yakwa ni ati Hagai ndaragirio ni Ngai no weru-ini uria athire Ngai witu ni amwariirie Hagai ndari wa thamaki Hagai ndari wa njira ya kirathimo ni tondu ari ngombo thiini wa nyumba ya Ibrahimu nyumba ya Ibrahimu ni aragirio ni Ngai no Hagai ndaragirio no muthenya uyu muraika wa Jehova Ngai akimukora bara-ini na maruo mathina-ini mari ahitukiire akimwariria agikimuria wega niki kiratuma we witange na nie ni njiguite kiriro kia mwana uyu kwina kiriro kiiguitwo ni Ngai utuku wa muthenya wa muthi kwina maithori monetwo ni Ngai utuku wa muthenya wa muthi kwina mathiri ukombanire na Jehova Ngai ni onete uguo na ni arenda gukurihiria utuku wa muthenya wa muthi ni ndirenda kwariria mundu anjitie biashara nyingi muno hatio muico waku hatio akwagira kirigiriro riu Ngai witu ni aiguite ihoya riaku Ngai witu ni aiguite kiriro giaku na Ngai uyu ni aroka kuriha Ngai uyu ni aroka gukwambararia ona ni aroka gugutugiria ringi Ngai akigua kiriro kia mwana ucio arirwo ndangiikara kwa Ibrahimu ni tondu ndangigaya nyumba ya Ibrahimu no agituika mugai nyumba-ini ya Jehova Ngai tondu ndetheirwo githima ni mamu wao ndenjeirwo githima ni mundu wari wa mbari ciao
witũ no enjeirwo gĩthima nĩ Jehova Ngai na gĩthima kĩrĩa Ngai witũ enja ndakwĩra kĩu gĩtithikagwo ndakwĩra kĩu gĩtihukagio kĩa mũndũ no kĩhukio mũndũ no akũigĩra wĩra na akũnine mũndũ no akũhikia na akũingate no ũrĩa Jehova Ngai oka gwĩka ũndũ ũcio ndũninagwo nĩ kĩndũ ũtũraga tene na tene tuonona andũ magĩteithia mũndũ na rĩrĩa magũteithia rĩrĩa mona ka wateithĩka andũ acio makanyitwo nĩ ũndũ ũngĩ na makericũkwo gũgũteithia ona hihi magakũhe nyũmba no mona ka wateithĩka magakũingata no rĩrĩa wehoka Jehova Ngai rĩrĩa oka gũgwĩkĩra ũndũ mwerũ okaga agakwambararia okaga agagũteithia na we ndagũtunyaga kĩndũ kĩrĩa we mwene akũhete na nĩkĩo ndakwĩra ũtukũ wa mũthenya wa mũthĩ gũtanathererũka rũcinĩ kwĩna gĩthima Ngai witũ egũgũthithũrĩra kwĩna ũndũ Ngai witũ egwĩka mwerũ we ũratangĩka nĩ school fees tamba wĩtĩkie Jehova Ngai ũyũ wonire aya nĩ makinya mũico akĩmenjera gĩthima akĩmahe kĩĩrĩgĩrĩro onawe nĩ egũkũhe kĩĩrĩgĩrĩro ũtukũ wa mũthenya wa mũthĩ aigaga we ndonaga nduma rĩrĩa aroka kũhingia irĩkanĩro cia andũ ake ndekuona nduma ũtukũ wa mũthenya wa mũthĩ nĩ njũĩ we nĩwe ũramĩona no Jehova Ngai ndarĩmĩona matukũ mamwe Samson akinyitwo ni andu ta 3,000 na akiohwo moko make na hĩndĩ andũ acio mathiaga kũmũneana mandĩko maigaga rĩrĩa akinyire harĩo hinya wa Ngai ũkĩihũra thĩinĩ wake na hĩndĩ ĩyo nĩguo atuagire mĩkanda ĩrĩa ohetwo nayo mandĩko maigaga hĩndĩ ĩrĩa thũ ciamũkĩrĩire mũno ainamĩrĩire thĩ akĩoya rũthĩa rwa ndigiri rĩrĩa arũikirie oragire andũ 1,000 hĩndĩ ĩyo Samson arĩkia gwĩka ũguo nyoto ũkĩmũtoria agĩkaĩra Jehova Ngai ndenda gũkwĩra ũtukũ wa mũthenya wa mũthĩ ndũrĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka otiga kũrĩrĩra Jehova Ngai otiga gwetha kĩrĩra kũrĩ Ngai witũ otiga gwetha mwĩrĩgĩrĩro kũrĩ Ngai witũ Ngai ũyũ wateithirie Ismaeli nĩ tondũ wa kũmũrĩrĩra nĩ tondũ wa gũkaya nĩ tondũ wa kũmwĩhoka nĩ tondũ wa kũmwĩrĩgĩrĩra Ngai ũcio ndarĩ gũtiganĩria no arĩũka akũhe mwĩhoko no arĩũka akwambararie nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku Samson akĩrĩrĩra Ngai akĩmwĩra ndagũthaitha ndũkae kũnjonorithĩria kũrĩ andũ aya mataruaga Ngai witũ akĩigua kĩrĩro gĩa Samson nĩ ekũigua kĩrĩro gĩaku ũtukũ wa mũthenya wa mũthĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo Jehova Ngai arahũkire na agĩtuthũrĩra Samson gĩthima na rĩrĩa Samson anyuire maĩ hinya wa roho wake ũgĩcoka Samson akĩriũka rĩngĩ nĩ njũĩ kwĩna mũndũ ũkũriũkia mwĩhoko ũtukũ wa mũthenya wa mũthĩ hena mũciĩ ũkũriũkia gĩkeno ũtukũ wa mũthenya wa mũthĩ mũciĩ ũrarĩ ũthire Ngai witũ nĩ akũriũkia rĩngĩ biacara ĩrarĩ ĩgũe Ngai witũ nĩ akũmĩrũgamia rĩngĩ mũciĩ ũrarĩ ũtahwo Jehova Ngai nĩ akũhanda rĩngĩ nĩ njũĩ na kwĩna macira me igoti-inĩ matũmĩte mũndũ ũratũthikĩrĩria age mwĩrĩgĩrĩro na age mwĩhoko ndoka kuga kwĩna njĩra ndoka kuga kwĩna kĩrĩgĩrĩro ona nĩ njũĩ kwĩ andũ menje ya bũrũri rĩu mararĩra makona nĩ mekũingatwo nĩ tondũ nĩ makinyire mũico wa kwaga maratathi ndoka gũkwĩra Ngai ũyũ watũmire Hagai na Ismaeli magĩe na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro rĩngĩ akĩmatuthũrĩra gĩthima we mwene ti tondũ wa kwĩgia gwaku ti tondũ wa gwĩthĩnia gwaku no nĩ tondũ wa kũmwĩhoka na kũmwĩrĩgĩrĩra nĩ tondũ wa kũmwĩta na nĩ egũgwĩtĩka na nĩ njũĩ no arĩ gũtuthũrĩra gĩthima egũtũma we wĩhonere maratathi egũtũma we wĩgĩre na ũtũũro egũtũma wĩgĩre na kĩrathimo tondũ nĩ ahotaga gwĩka ũguo kũrĩ ngoro ĩrĩa yeterera Ngai kũrĩ ngoro ĩrĩa yehoka Ngai Ngai witũ ndamĩtiganagĩria na ndamĩrekagĩria kiugo kĩega korwo nĩ no kũhũrĩra ndungata ya Ngai rũhĩrũ wega na arĩa me mũciĩ kiugo kĩhoreru kiugo kĩna Ngai kiugo kĩna hinya wake atĩ Ngai witũ nĩ egũgũtumũrĩra gĩthima gũtira makania thũ cikuga atĩa kwĩna gĩthima gĩthima kĩa maĩ mega gĩthima kwĩna gĩthima gĩthima kĩa maĩ mega gĩthima ona wanyua maĩ ono nginya goro ĩũtoke ona wanyua maĩ ma gĩthima kĩu no nginya ũnyotoke wadirikania rwĩmbo rũrahũrirwo nĩ mũthuri wĩtagwo Gatonya wa Mbũngua hĩndĩ ĩngĩ thikĩrĩirie ro mũini ũyũ wĩtagwo Martin wa Janet rwĩmbo rwa mĩaka 18 nĩ wewe njire gĩthima kĩa ngoro yakwa Mwathani ndũkanareke njonoke Ngai wakwa nĩ wewe njire gĩthima kĩa ngoro yakwa Mwathani ndũkanareke njonoke Ngai wakwa kuhĩrĩria
Ndinamenya kũrĩa rwĩmbo rũu Gatonya ararũrutirie ũguo. Ũrĩa mũndũ athikagĩrĩria rũcinĩ agĩthoma magathĩti. Ndĩraigua rwĩmbo nĩ wewe njire gĩthima ngoro yakwa Mwathani ndũkanareke njonoke Ngai wakwa akuhĩrĩria. Onawe Ngai witũ arokwenjera gĩthima. Na nĩ gĩthima kĩrĩa ũgũtũra ũnyuaga maũndũ maku makwagĩrĩre. Thengi mũtumishi wa Ngai. Maririkania namba yaku ya thimũ na kanitha ucoke uhoe ndagika imwe nigetha riu tuingirie munabii wa Ngai ugwetwo Reverend Maina wa UTC. Atathe. Thengi muno ndaika njĩtagwo Reverend Monica Athiani na hujagera Dagoretti Center opposite mukaetagwo Clinton Hotel na kanitha witagwo Revelation Power Ministry. We ukienda guka tuhunjie na tutungate Ngai hamwe nawe ukorwo ha Odioni oya ngari namba 23B na mwisho wayo ni hau Dagoretti Center. Wakinya hau itikira kuhurira namba ino yakwa ya thimu ni 0725 161319 0725 161319. Muthenya wa Tuesday tukoragwo na huduma kuma thaa 3 cia rucini nginya thaa 7. Friday ni kuma thaa 8 nginya thaa 11. Naguo muthenya wa Sunday ni kuma thaa 2 cia rucini nginya thaa 7. Otaguo Martin wa Janet ekugite ni turetanira githomo kinene muno gia kuhera county itu ya Kiambu na Kenya yothe kiria gigakorwo haria kiuharo gia Gikambura Stadium muthenya wa mweri 3 mweri wa kenda kuma thaa 6 cia muthenya nginya thaa 11 thinacara cia hwaini. Na ni njui ni tugakorwo na ndungata ya Ngai Martin wa Janet, Miriam wa Muthungu na aini aingi muno a bururi witu wa Kenya. Ni njui ni tugakorwo na ukundu kuu koguo ni twakunyita ugeni muno itikira gugoka tutungate na tuhujie hamwe nawe. Oya namba yakwa ya thimu ringi ni 0725 161319. Njitikiria tuhoe riu na ni njui Ngai witu ni eguturathima. Thengiu ithe witu, thengiu we uturate na tene, thengiu we mwihoko, thengiu we kirigiriro gitu, we niwe twihoka Mulungu mwega. Ni tuwi mundu wa thi no enja ithima na baba ni ithikagwo no mundu ithe witu. No kiria we wenja baba gitiri giathikwo ni mundu ithe wa kiogona. Twakwihoka na twakwirigirira ati ni ugututhurira ithima cia maica maitu, cia ciana citu, cia thuri aitu na atumia aitu Mwathani, ona gwata cia bururi witu, biacara citu Mulungu mwega iria itangihota guthikwo ni kindu ithe wa kiogona. Uguo niguo twakwihoka. Ona Kameme TV mituthurire ithe witu o kiria gitangithikwo ni mundu umiage gwitikirika na kwendeka no tondu wogoci wa ritwa riaku Ngai. Uguo niguo twakwihoka utuku wa muthenya wa muthi twini ukugegia ngoro citu ithe witu na ni kurwe Jehova Ngai tuhoya ona ningi twacokia ngatho. Thank you. Asante sana etagwo Reverend Monica Athiani. Asante sana ndio wako hamwe na ithuĩ Ngai twarokũrathima. Thank you Apostle Teresia Njenga na kuona sana na ugakinjira wi kuria mwena wa America ugitwirorera aikari a kuria America. Apostle Teresia Njenga wa kanitha wa Synagogue of Hope hamwe na inyuĩ na ndiramenya twina kigoco gya Kameme TV muthigi wa ruriri Sunday either Sunday kana Sunday wengi Apostle Teresia gioka aikari a kuria Kasarani kanitha wa Synagogue of Hope tugakorwo twira Kameme TV either Sunday no kana iri ingi tuko tukimutangathira ikarai mwihariirie na twaraba ni tondu Apostle Teresia Njenga agicokereria turacokereria na kigoco kinene kuria Kasarani. Thank you very much ero murathima na mwike maundu mega ona makirathimo. Thank you mundu gwitwo Betty Masharia presenter twendete muno ugakinjira mweri 12 wina ordination ni uraitiririo maguta Betty Masharia na ugaitiririo kuria Kisirian na Bishop uria ugagwitiria maguta tago Bishop David Joroge kuma thainya haria Kisirian kaitha wa PAC kuria Kisirian kwa Bishop David Joroge. Thank you muno Betty Masharia, tunakupenda sana werutiri ucio wa gutungata Ngai maguta magioka iguru riaku morotorana nawe na uge na hinya na nitugwita guku utuhunjirie na maguta mau meru tuigue wega. Asante sana. Na ithaa riri na rĩo ya keri na nĩrĩo moto tuharirie gweterera munabii wa Ngai ugwitwo Reverend Maina wa UTC. Tikio kana umuthi na makonia oye kuria gugwitwo tukumuona kuria gugwitwo gwitagwo ku KCC no yagiokire na makonia na kurinwo thamaki gomana kuu wona na ikonia ri umenya no aririra riu ndikio kana umuthi na ikonia na thuti wa ngoikoni hena mutumia wa murata wako ukurirwo ni mamu wao mutumia witagwo etagwo Esther Wanjiru Koiga Esther Wanjiru Koiga kana mutumia wa
Pastor Johana ni atigitwo ni mami wao etagwo Mary Thira Koika na agathikwo muthenya wa rucio kuria Gatanga Chomo Gathagari village na niä Martin wa Janet mutumi ucio murata wakwa na ni umwe wa aria maranyitĩire muno uthoni wakwa uguo ni ngakorwo ngithi kundu kuu nigetha nani ngamumĩrĩrie hindi no atigĩtwo ni mamu wao kuria Gatanga Chomo Gathagari Yes. Oh Gathagari village Gathagari Gathagari village he muthuri wetagwo Wathagari ari okuo ni adirikania murugi wa mburi wa kuria turuturu Wathagari riu no igua kigo Gathagari ndaririkana Wathagari aroikari agataka Gathagari village nie Martin wa Janet ni ngoka ni tondu wa mutumia ucio wetagwo Esther Wanjiro kumagaria mamu wao uyu wetagwo Koika Maria Koika Koika ni Koika asante sana na mundu gwitwo Irongo Isaac ri Mombatha Irongo Isaac wako na Mombatha ni ngai waheanire mutumia wake muthenya wa Sunday ni agakorwo akilaunch rwimbo rwake etagwo Flora na aikaria kura wetagwo Bobolulu Mombasani kiwanja kanitha wetagwo Heaven Ambassador. Yes. Heaven Ambassador. Nikuo tugakorwo tukiruguriria rwimbo ru muthenya wa Sunday muini etagwo Flora Isaac. Na reke ngwire ndarikia kuma haha gwa Kameme thaa 9 ni ni ucio karwege-ini o Mombatha onkore kuo reke ngwire ndona gwikinya kindu 11 ngakorwo ndongoretie kigoco kuu gikaima thandi uyu Martin aikaria Bobolulu Mombasani. Nasikianga kuingia ni rahisi, kutoka ni ngumu. Sijui kama nitatoka. Mimi mkiniona huku sijui kama nitatoka Mombasa. Mimi nasikianga kuingia ni rahisi na kutoka Irongo ni agatumenyerera. Aikaria Mombatha kura kanitha wetagwo Heaven Ambassador nie Martin wa Janet thaa 11 ndarikia gwa Kameme. Bururi wokire ndegende hui mwangitiga kuigua thuti ni urikinya hau wakuagwo ni gatege ukagwa riu ni ithaa rimwe ndagika 45 ndingakoma Mombatha witikie ndi mukurino. Yes. Haya. Turenda negetha turega tuikirie ndungata ya Ngai tugure maina wa UTC. Nguririkani ithaa rina riuma na 300 na pepe number yuma 919155. Pepe number yuma 919155. Account ni K. Ugikagia ciringi 99 ni nao ni Martin wa Janet ugeterera ciringi 300 uguo thiini wa thimu-ini yaku utume ciringi 99 we pepe number ya 919155 thiini wa thimu yaku utume ciringi 99 we pepe number ya 919155 weterere ciringi 300 na oho weterere bonus ya ciringi 20 nie Martin wa Janet ni ngugwikiria guko gwa Kameme TV muthigi wa rurire na nigetha tuikirie munabii wa Ngai no wega gukuririkania ati ona nire na ciringi 20 na ithaa riri 20 tikiwe my director kana turatwarana. Haya, na urathi hara thimu yaku kahinya *811 *332# urathi ni wa thimu yaku kahinya *811 *332# weka uguo ugeterera credit ya ciringi 1000 andu 20 ithaa riri ngiri ya keri uria wina thimu yo no kumaikiria aramaikiria yoro na thimu yo no kumaikiria aramaikiria ndirona message ira irandumirwo haha thimu-ini ya gwakera o mundu uria urakinyirwo ni sawa na yo tanakinyirwo ri ndugagitete tondu urage support Martin wa Janet urahinya thimu yaku *811 *332# na ni ugeterera credit ya ciringi 1000 andu 20 mwerekera wako ndukimonererie tucokererie na rwimbo rumwe kana igiri na kereva bani wa UTC ndani ya nyumba. Sia kukuka na uosi nakoka nwera kwa kayoire gabo dona diwego menya nekenete waria maneto twaranete wega waria maneto twaranete wega
ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet, nĩ tũtwaranĩte wega. Rwĩta skiza ya thimũ yaku, oya thimũ yaku, hinya star 811 star 332 hash. O rĩngĩ, oya thimũ yaku, hinya star 811 star 332 hash. Wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet, nĩ tũtwaranĩte wega. Rwĩta skiza ya thimũ yaku. Haya, thank you very much. Arĩa memete baine kairo mũrathima ndona message nĩ nyingĩ mũno ona cia gweterera mũthikafu. Reverend Maina wa OTC nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩ kwĩ nayo horero hau gũkũ tũtũraga twetereire mwathani mũrĩithi mwega na rĩrĩa goka nĩ tũkamũtũnga rĩera-inĩ tũkĩrĩkie nyĩmbo igĩrĩ akorwo akĩingĩra ndani ya nyumba na yokorwo kuhĩrĩria na rĩrĩa goka nĩ tũkamũtũnga rĩera-inĩ twende.
merwo okaoye ndire agereire ene kugukumia Ngai munyumbi ukiona gwitarĩkia na thĩno rĩtwa rĩaku Baba barario yukia kumono wotire ciaku Baba Cia kuigatheka ikioragia Ngai wakwa thiĩte gĩra tondũ atwao Jehova Ngai ndokanũmbũria nĩkũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũkĩona gũitarĩkia na thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩa mbarario yũkia kumono woci-inĩ ciaku Tondũ indo ciothe ciumaga wĩrĩaga ningĩ ndũkomaga maitho maku matirĩ njereri Baba nĩkũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũkĩona gũitarĩkia na thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩa mbarario yũkia kumono woci-inĩ ciaku Nĩagũrire na thogora mũnene akĩhũrwo nĩ Ngai thakame akĩhũrwo nĩ Ngai thakame nĩmũhũre na thakame nĩmũhiga nene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra Agĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi mũraika nĩahumbire mĩrũthi tũnua mũraika nĩahumbire mĩrũthi tũnua nĩmũhithe nene harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra Marega kwĩnamĩrĩra mũhianano maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia nĩmũhũre na thakame nĩmũhithe nene harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra Ajĩra njinũke gwitũ kwega andũ matigwo makĩũria thiĩte kũ andũ matigwo makĩũria thiĩte kũ nĩmũhithe nene harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra Ajĩra njinũke gwitũ kwega andũ matigwo makĩũria thiĩte kũ andũ matigwo makĩũria thiĩte kũ nĩmũhithe nene harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra
karibuni, karibuni, karibuni. Munabii wa Ngai. Kuigua wega. Oka. Nidalia kuigua ndungata ya Ngai. Mukorino. Etagore muri maina wa bote. Siri. Ndani ya nyumba. Tuli. Oka. Wacha kucheza wewe. Kigosho. Ya kameme. Imewaka moto. Asante. Oka. Ingia ndani ya nyumba. Ita watu. Itana. Tore. Ini hati yangu igwa baba. Nikoge igwa kego sasa ngeke. Singa waka meme. Agikoro na githina. Agikoro na dona hura gathithino. Wina kirumi. Ai. We. Ena gathina gake family. Ai. We hure hanini. Agikoro kinya kenyuari thimuraiga ni hurika. Yes. Riu wewe. Fanya kitu. Ni munabii waingira. Ni munabii waingira. Na riri wa Ngai. Yes. Na hatiri undu ungi. Nigutatha. Nigutatha riu. Hatiri undu ungi. Aihoririe kuria KICC. Akorino. Ngiri na ngiri. We. Akirekereria ndumiriri ya bururi. Amakete tuge mugwanja. Ya thayo. Uria ugenagia ni ndumiriri ya thayo. Oh my. Na kwaria uria Ngai witu amwirite. Na o mothe arahurire thimu wiki no ajira mundu wa Ngai. Ona okorwo wina hunje ingi marite raini. Ni njui marite raini. Jitikiria tu. Dino ndo rina thigua thiini wakwa. Na munabii anahoya uhoro ri. Ithuaga kumuhe ihinda. Nigetha na ndikanorio ni Ngai. Ejero Martin wari na opportunity. No wahingireirie. Ukigiria ndumiriri ikinye. Ukigiria uhoro ukinye. Na riu hatiri undu ungi. Na toro management ya kameme ri haha ri.
na Kameme amirihite live KICC ri to wega ona ri tumwitikirie akiriguo tumuigua ni atia yes Reverend Maina wa OTC one karibu sana my brother asante nitukwendete my brother thengio muno na we umwe uriragira bururi uyu niguo tungithi kuria YouTube tungithi kuria nenda-ini cia Facebook tungithi haria OTC mweri agacigana mweri nyanya mugwanja mweri ucio urathirire turari kuria KICC andu marehumba makonia akorino ta ngiri 5 marekinye KICC niguo na andu maroka niguo ni tondu wa ndumiriri uri rai nayo kuigwa mugambo wa Ngai na nikatikana muno ngakunengera ihinda riri niguo nigetha nginya ci hande thaa 7 ukorwo kinengereria andu horo uyu niguo kurigana uria Ngai agutereba asante karibu sana my brother muno Ngai akurathime Martin na gwike maundu mega amen ni tondu wa kunyonera na kanya mitambo-ini ino ya Kameme amen ni tukenaga na tugetia nayo amen tondu ni kutuonagirwo kanya ga kuheana kiugo amen riu njuge Ngai akurathime amen na riothe marutaga wira na Kameme Ngai amarathime amen riu nie njitagwo Reverend Maina wa OTC na maundu macio aigwa Martin yagweta ni maundu maria mekikite na ni twetereire ati kwina muthenya ugukinya nigetha riu tuhutie karurigi haria turenda kuhutia nigetha uhoro uthie riu tiga Kenya uthie kinya mabururi maria mangi ni tondu wa hinya wa Ngai amen na riu tugithi kuingira kiugo-ini kia Ngai ri mbere nyambe ngeithie mwiroreri na njoke ngeithie mutumia wakwa nyina wa Muthoni na twana twakwa Muthoni Anastasia na Judy na mundu gwitwo Matha na mundu gwitwo Seri na chairman na secretary na mutumia wihora njira ngugeithia muno witagwo wa Gicamba wa Gicamba bari yothe ya wa Gicamba tondu ni nene ndikigeithike mutumia uria nyendete muno kanitha-ini ni mwendete muno na woka no kinya urie kana ekuo ni njuragia kana ekuo na mutungatiri ugwitwo Mwangi uria wainaga guko tikura ayaya guko tikura anjira ngugeithie ndageithika na andu aria maimite Murang'ari mokite KICC ri matongoretio ni Pastor Boni ri aharia kari ndundu ri ona one marakugeithia muno ngageithika ini riu ri nie ndie na maundu maingi tondu ndumiriri nituheanite tugoka haha tugathi kundu kuingi ngathiururuka bururi uyu ndina makunia ngianagirira itegwitigira iteguconoka tondu ni kuri andu maconokaga kwihumba nguo ta icio no ni ati ni kuri hindi kuria Nineve nguo cia makunia ciehumbiro andu makiririra bururi koguo nani ni tondu uria Ngai anakorwo akinjariria nikio ndihumbaga nguo cia makunia na ni wega Martin andu mamenye ni nderire andu kuria ndarikia kuheana ndumiriri ati Ngai ni eguthatia maandamano na kuma hindi ya mahoya matire marego maandamano makirugama Ngai arogocwo ndioi andu mendaga kuigua atia na ndio mendaga kumenya atia na ndumiriri uria twokire kumeigua riria nderire andu uhoro ucio gukianjiriria kuguhana ta gukugia na gaceneni na tondu maandamano ti guthira mathirire ni guthata mambire guthata Ngai etereire one kana ni tukuhingia mugambo wake koguo na twaga kuhingia mugambo wake to maandamano kwina thina munene muno bururi-ini na moritu maingi muno na ndirerire andu mutu ono ngegwa ume kibau marakara maria Ngai arakarire bururi uyu ni manene kira kingituma bururi witu uhone ni andu mathie maru-ini na andu metikire guthaitha Ngai ona kuru twitira guo bia na makunia tutecokerera Ngai ni kuri na thina na ndumiriri ino ndimihanite riu makiria miaka 4 koguo ni wega witikire kunyita mugambo wa Ngai uria ugite na witikire gwathika tondu twaga gwathika kwina thina munene muno no Ngai witu ni agututeithia ni tondu ni mwihokeku maundu-ini mothe na nitugukorwo bado tugithiururuka tuguthie Meru na tuthie kuria kungi nigetha tuheane ndumiriri ya Ngai tondu Ngai aigire kinya riria tugeka uria augire na ni ndina witikio tondu muthamaki uria wikuo na munini wake ni andu mendete Ngai ni turamenya ndumiriri ino ni kumakinyira o toria tweraga uthamaki uria ungi wari kuo ati ni Ngai tariu reke ngwira Martin twire baba thina uria wari kuo hindi ya thirikari wa Uhuru wa Kenyatta ri hindi iria kwari na mathina ri andu monaga tari muthamaki ucio wina thina ni ndathiururukaga ngiraga andu tigai kuruma muthamaki ni Ngai urakarire bururi andu ni makinumaga muno
na makanjira benaga kindu hetoi no ni ate nie ndietacukana na muthuri ucio kana nganengerwo ni kindu ni mundu nigetha njuge uguo no ni atiriri Ngai akinjira njiri andu atiriri ona mathie na mbere ri uthamaki uri ungigoka ri ugakorwo na thina munene gukira uria wikuo indo ni ikagia na goro ni tondu Ngai ndari econora na nikio Ngai agaga uthamaki ucio ri tiguo wari na thina ni Ngai urakarire bururi ona riu uthamaki uria wiho ri ti muthamaki wina thina ona ti uratuma indo igie goro ndirenda mwiroreri umenye wega ni Ngai urakarire bururi na twetekera kumenya uria Ngai arenda twike bururi witu ni ukuhona no twaga kumenya ona ngeithi ciuke ona gwikwa atia bururi kwina thina koguo andu aitu ndurainge mwihoya ni twetekera kuhoera bururi witu na tuhoere muthamaki witu na tuhoere munini wake ona tuhoere muthamaki uria wari kuo tondu athire ngoro yake ina mangurika agitigera bururi mangurika koguo mangurika mayari tutiui kana ni ihinda ikinyu riria Ngai anjaragiria thingiraga andu hindi ria maraconorithia muthamaki ucio Ngai akiuga ati ni kuri na ihinda ria mieri 6 igoka Ngai arihirie muthamaki ucio warumago ni tondu ni aconorithirio na njira iria itagiriire ona umuthi Martin andu manginyarara muthamaki uria uri kuo bururi no kugia ungigia ng'aragu koguo andu Ngai twendane tuhoere bururi twehumbe makunia ni tuguthie Meru tuthiururuke Murang'a tuthikirinyaga kinya muthamaki uria twinake na munini wake kinya maigue ndumiriri uria Ngai aigire gwiko mahoya na mathio Uhuru Park na mahoya macio ni mamutaratara na gwiko uria Ngai augite na ti mahoya ma guthoma karatathi na ti mahoya ma gubango ni atungatiri muthamaki we mwene one thina uria wi bururi one mathina maria mari kuo we abange mahoya etane tondu niwe wina thina ni bururi wake wina thina koguo netana mahoya na thikire mugambo wa Ngai neki uria Ngai augite tondu ni kuri maundu tutangianirira haha tondu ndumiriri ya mundu ndiheanago na ndithiage kianagiriro koguo rire tugakinya hari muthamaki ningamwira ndumiriri uria Ngai augite na uria arenda bururi uikare na metikira gwathika bururi no kuhona andu matikumenya kinya maandamano mathiku umuthi ureke inde mwire na ndiramuhenia ona korwo kwagia ngeithi thina ndungithira kinya riria andu megwika uria Ngai augite andu macoke mamenye wega ati uthamaki uria wariho no uthamaki uria wiho andu acio manyitanithitio ni Ngai niwe wamanyitanithitie na gikeno kiria kiariho ri Ngai ni arenda gicoke tondu andu acio eri ni makuite kihonia kia bururi kiria itekwanirira haha magikenda kumenya ni makanjetha kana Ngai ateithie kugia na njira nginye kurio ndemere we Ngai araiga wike no we na wike no nawe munini wa muthamaki Ngai arakwira wike no na kwaga uguo mweterere tamu ikiuga ni guthira gugukorwo kwina thina munene muno kuma kuri mundu munene we thirikari-ini utari thirikari-ini muhunjia mucirika aciari mathina ni megukorwo me manene muno koguo andu Ngai atanoka gutuherithia atana tuconorithia itikirai mwende kumenya Reverend Maina ri augaga atia uyu thiururukaga na makunia andu aitu atongoria aitu kinyiriai muthamaki nywe muraigua rugeno nie ndie kindu nyendaga nie nyendaga gukinyia ndumiriri twike uria Ngai augire na muthamaki witu athikire Ngai na ithu twathikire Ngai nigetha kinya ndumiriri ino ituike ya kuhonia bururi na atongoria aitu matuike kindu kimwe ona wona riu kugite na kiagago kiingi kugite na kiagago tondu Ngai ni arakarite agaikurukia roho wa kiagago nikio uria mwega na uria muru ona uria mwega na uria mwega gutiri andu maraiguana na mumenye wega ati ndumiriri iria ithiini wa bururi niyo ikuite revival ya thi yothe na ithuĩ nĩ twetereirwo tutware revival mabũrũri mangĩ nigetha mahone tondu Ngai ni arĩtie kinya ũhoro wa mabũrũri na mũririkane wega ũrĩa ndathiũrũrũkaga ngĩmwĩraga kwĩna ũru ũroka thĩ yothe ngĩmwĩraga kwĩna ũru ũgũka kũgĩe na ng'aragu na andũ nĩ megũkua mũno andũ nĩ manumire mũno Martin makĩnjũria wee na ndũrĩ waima na nja ũru ũroka ume nakũ niĩ ngĩrĩra mũno ngĩcaya mũno andũ makĩnjonorithia mũno no rĩrĩa ũru wokire thĩ yothe nĩguo andũ manjirie kũnjĩra nĩ sorry nĩ tuonete na andũ magĩkua mũno gũkĩgĩa ng'aragu mũno kanitha igĩthingitha mũno
ndatũraga njĩraga tungatĩri ũkai tũnyitane tũhoe ũru ũcio tanoka tondũ Kenya twerĩtwo tũhoe ũru ũcio tanoka Ngai aigĩte nĩ egũtũhonokia na twarega rĩ nĩgũkũgĩa na gĩthingithia kĩnene mũno na ũru mũnene mũno ũkũnina andũ aingĩ na ng'aragu ĩnenehe na kinya ũmũthĩ ũkuma hĩndĩ ya corona ng'aragu matini ndĩrĩ yathira ĩrĩ okuo na bado ĩkuo ona tũnengerwo mũtu tũhũ ng'aragu ĩrĩ okuo kwĩna thĩna ona kũgĩa na heho hana mbura na njĩre andũ kinya mũhere kinya mehia marĩa mwarumire mũthamaki ũrĩa warĩ kuo tondũ mang'ũrĩka macio marĩ oho rekei tũgĩe na wendo na arĩa maraconorithia mũthamaki ũrĩa wĩkuo na mũnini wake nĩ wega mũmenye nĩ Ngai ũmaigĩte hau matige gũconorithio tũmahoere Ngai bũrũri witũ wagĩre rĩu nĩ ndaima hau na tondũ nĩ twaheana ũhoro mũnini ngwĩcia hĩndĩ we ngĩngĩũka nĩ ngũka ndĩũtambũrũkie piũ nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega ngwenda tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 31 kũrutia hau 11 twambe tuone mũthamaki ũgwĩtwo Saulo kana mũndũ gwĩtwo Saulo mũndũ wagĩire na kiburi mũndũ wendire gwĩtongoria mũndũ wendire kwĩhe mahinya na Ngai akĩrakara ngwenda wambe ũthome raini ya 11 na 12 ũcoke ume hau ũthiĩ Samueli wa kerĩ ũthiĩ Samueli wa kerĩ 2 haya Samueli sigana Samueli wa mbere 31 na tũkwanjia mũhari wa 11 ũkuga ũũ na rĩrĩa andũ a Jabesi Gileadi maiguire ũrĩa Afilisti mekĩte Saũlũ rĩ njamba ciao cia ita igĩthiĩ ũtukũ wothe nginya Bethishani makĩruta mwĩrĩ wa Saũlũ na ya ariũ ake atatũ kuma rũthingo-inĩ rwa Bethishani na magĩthiĩ nayo Jabesi magĩcoka makĩmĩcinĩra kuo ũcio nĩ raini ya 12 njamba ciao cia ita igĩthiĩ ũtukũ wothe nginya Bethishani makĩruta mwĩrĩ wa Saũlũ na ya ariũ ake atatũ kuma rũthingo-inĩ rwa Bethishani na magĩthiĩ nayo Jabesi magĩcoka makĩmĩcinĩra kuo. Okay, thi Samueli wa kerĩ 2 kũrutia hau 1. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Mũndũ warĩ na kiburi. Mũndũ ũtetigĩrĩte Ngai. Mũndũ wonaga hinya wake. Torĩa mũthenya wa ũmũthĩ korwo andũ matini magĩa na wendo na twendana ithuothe mũnini na mũnene mathĩna marĩa me bũrũri no gũthira mangĩthira no mathĩna magĩte gũthira nĩ tondũ andũ mena ũiru andũ mena rũmena andũ mena gũthianĩra nake Ngai akaga kũingĩra gatagatĩ gaitũ Ngai agatũrakarĩra rĩu nake mũndũ gwĩtwo Saũlũ akĩaga gwĩtigĩra Ngai akĩrekererio kũrĩ Afilisti andũ acio makĩhũra mũndũ gwĩtwo Saũlũ hamwe na andũ ake andũ aingĩ magĩkua mũno nĩ tondũ wa mũndũ wagire gwĩtigĩra Ngai nĩ tondũ wa mũndũ wagire kũmenya Ngai nĩyo ũheanaga ũthamaki Jehova haleluya ndetigĩrire na hanini no nĩ atĩrĩrĩ kwaga gwĩtigĩra gwake rĩ nĩ gwatũmire andũ aingĩ mũno makue kwaga gwĩtigĩra gwake rĩ gwatũmire kinya ciana ciake 3 onacio ikue kwaga gwĩtigĩra gwake rĩ akĩrũrĩrwo nĩ mbara mũno gwĩtua mũno nĩyo gwĩtua karaũ no yo ngiuga ciana ciake igĩkua akĩrũrĩrwo na akĩũragithia andũ angĩ marĩ aingĩ mũno na akĩũragithia andũ aingĩ marĩ kuo mũno no nĩ atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩcothereria bũrũri witũ ndũrathũka nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ ũrathũka nĩ andũ metuĩte Saũlũ na magetwo nĩ moĩ mũno andũ mataratĩĩa Ngai andũ mataratĩĩa atumia akũrũ mwanake wa mĩaka 30 araruma mũtumia wa mĩaka 90 tondũ thĩinĩ wa thaburi 60 ĩraiga bũrũri nĩ watũkangĩte na bũrũri wĩ watũkanga gũtirĩ andũ metigĩraga Ngai ũrarima mũnina mũnene bũrũri watũkanga kinya meciria nĩ matũkangaga ũkaga kũmenya mbere kana thutha ũkona mũndũ araruma mũtumia mĩaka 90 tondũ meciria make nĩ matũkangu na ndaretigĩra
ona thamiri ya mehia neninĩtwo thĩinĩ wao nĩkĩo ũronire kinya mũndũ mũtongoria ararumire ndungata ya Ngai, ndungata ĩthikagĩrĩrio bũrũri, ndungata honokia mĩoyo mĩingĩ maraga gwĩtigĩra tondũ Saulo wa thikũ ici nĩniĩ nawe mũrata. Hoya Ngai ũgarũrũke ndũkanakorererwo njĩra-inĩ ta Saulo rĩrĩa akorereirwo nĩ tondũ wa kwaga gwĩtigĩra Ngai. Ndoka ũkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Saulo rĩ tondũ wa kĩburi gĩake rĩ akĩninithia ciana ciake. Ũmũthĩ ũyũ kwĩna andũ maraninithia rũrĩrĩ rwao na matiretigĩra tondũ mena hinya, tondũ mena mbia. Kwĩna Saulo aingĩ maranina ihiko ciene. Ona no harĩ Saulo njĩroreire ndena mũthuri wene Saulo wa thikũ ici we wĩmenyerere mũno ndũkae gũkorererwo njĩra-inĩ. Saulo wa thikũ ici maũndũ marĩa namo nĩo kĩburi, maũndũ marĩa namo ndarĩ na tha na bũrũri tondũ we nĩ aramenya ona korwo thĩna woka ona korwo mbara yagwa Saulo nĩ ekũra na thiĩ akehithe. No nĩ atĩrĩrĩ Saulo wa thikũ ici ndũrĩ na mũnyaka. Horera hau, garũrũka, horera hau tũrũgeitha. Thank you mũtumishi wa Mungu, thank you rĩra mwerekera wakwa akĩnjia tũrũgeitha nĩ atũkorwo na ihinda rĩega rĩaku. Saulo na ũhoro wa Saulo nĩ ũrario mũno haha. Anabii Saulo be careful tondũ bũrũri witũ wa Kenya Saulo nĩ ararĩrio mũno. Nĩ kuonania Saulo nĩ maingĩ mũno bũrũri wa Kenya. Saulo maihũrĩte gũkũ ta horera hau tũthiĩ na mbere. Gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ etagwo mũnabii Reverend Maina wa OTC. Na no ahunjagia harĩa OTC mũthuri twendete mũno na ndona andũ aingĩ me mĩtambo-inĩ na kũmwenda. Ikarayo hau tũrũgeitha twambe tũrĩhe bill, twarĩkia kũrĩha bill tũcokererie na ndungata yange. Na ndũkariganĩrwo ithaa rĩrĩ riuma na mbeca baribari andĩkĩo kana mwerekera mũhotani witũ wa kerĩ onake ena mbia. Baby number yuma 919155, baby number yuma 919155, account yuma KEI na tũkũmũkũmbũraga 300 na tuma na andũ angĩ 20 ithaa rĩrĩ. Na ndũkariganĩrwo ona ithaa rĩrĩ tũkĩrũga kwĩna mũndũ kũrĩa 300 na kwĩna andũ 20 mekũrĩa o mũndũ 20. Gotangĩgeria mũnyaka nĩ tondũ ithaa rĩrĩ ya kwambĩrĩria thaa 6 nginya thaa 7 nĩ kũrĩ mũndũ kwamũkĩra mbeca icio. Nageria mũnyaka ũcio tondũ ithaa rĩrĩ narĩo rĩa mbere rĩrĩ rĩrona haha mũhotani agĩthano nake tũrũge ithaa rĩrĩ onawe tiga gũkua ngoro. Twambe tũthitha tũrũge twambe tũrĩhe bill nĩ tũgũcokereria. Gũkũ nĩ Gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Twende sasa. Kameme TV. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Muthenya mothe de marumaneti guku Nyahururu na de haha na Loto Foundation. Turakena muno ni tondu wa Loto guka gutucerera na kuona uria twikaga theinie na ni turacokia ngatho ni tondu Loto guka kwao matukire na miti ya matunda turamiona haha turacokia ngatho muno. Tukiuge atia ni tuhande miti tukorwo twina ũgima wa mwĩrĩ mwega na tumenyerere mitutu witu tondu Loto Foundation wira witu ni gucenjia miturire itu. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Rĩbororo nĩ ta ibuku, rĩtwo nĩ mũmbi. Mũgithi wa Kameme TV.
wale wa maito tiga rwetigera wa monai haha no tikra twarafa twakurigithia rwimbo nginyagia mithu irege ndare Katana gwako kwera ni oriro neumagia moto ihogo rwimbo twakunegeria ryo wetia na oho twakurera aini ngothi anyimbo cia mugithi wangezie mwana ni kumoza mwago wagitata otauki doraga motumio ria waciarire mami kaigwa ngoro eno ikimwenda kaigwa guthuthuya mugithi warikia gukura rikorwo ri ihinda ria kwirekereria na kwiaura minoga ya kiumia kigima weko ugitira foni wajiro wa waya tukakunyita ugeni guku gwa Kameme TV na DJ Karim na request yaku tuthaka emwe kwa emwe haria tugaga lazima kashike machete okere tuonana nogeganithia omthenya wa Jumamothi cia thaa 4 shotuku nginyagia thaa 7 kuinya mahende magabaka guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri mami nikandogariria ndikonaga mena mani kaita maithori Muhoe
Marera de ode Roro la muro toleku Rotake suke kaya maudine made Ahora kimero ne joka kiagado Agabuho era kotanero enuatore Ena wena wige ako atanera Na leoro ama Ujoro ama na poroera Kurioka kwa Jesu Neujine horo yumwega Maturaine mone manurire Korinitho Galatia Efesero mena Kolosai Afilipi Yaujine na kiuje wa Thesalonike Ohodokio wakaini ukinyete Kwendolele ciothe cia gũgũthĩ Korinitho Galatia Efesero mena Kolosai Afilipi Yahunjirie na kiuje wa Thesalonike Alili gogo irandolele Emore mamore more awailia Tekogete no deli monene Korinitho Galatia Efesero mena Kolosai Afilipi Yahujirie na kiuje wa Thesalonike Ndio matokano koe Mutumia leo tuirio meneto Osio ni wegeta mwendo wako Korinitho Galatia Efesero mena Kolosai Afilipi Yahujire na kiuje wa Thesalonike Galili go to ira dole, emore more more awailia.
Ugite no theri munene Ikoni nitho Garatia Ebesero mena korosai Ebiripi Yahujire na keuja Abetaroni recording itu inayo haha sasa niyo de live Kameme TV riu uranyona thaa ici thaa thita na dakika 22 twi haha na mere itu live na twi live na uratwirora wi live na gwaku wi live uguo uhoro uragukinyira wi live uguo irio ciratukanio haha ni anake aya matukania live uguo tureka ni live uguo uratuka ni live ukaigua band ino ukaigua voko ya Tito wa Bethi iraima live ukaigua Royce Mwangi live ukaigua mundu witwo Apostle Job live ukaigua instrument kihoro hare drama urahoro kihoro wewe irahoro imwe kwa imwe ni Mwangi Sami Sami aramegutha uguo Sami Sami aramegutha biu Sami the kanono Sami munono na kerithi mukaigua kaigua Sam Q kamigua kigambia tagorithi mu ukaigua soro ekirira kaundu kena maguta mega etagwa Niko uyu mweru etagwa Niko etagwa Niko ni Niko wa Niko na Niko kana ka Nikora na ni oraga ni Niko kana ya Niko
Nikana niko niko. Haya, ukaigua base ikiruma. Yes. Ukaigua borwa base ko buru. Ni muthuri. Ukaigua muthuri. Ukaigua mahua magekirwo ni Mwangi the teacher. Asante sana gaguririkania nigetha tuingirie mundu gwitwo Reverend Maina wa OTC athina mbere na message iria anywa nayo ya Sauru na ngwiciria ni mwakuhiriria ro ingene wanywa tumai no waigua wega riu wamba kuhiuka uguo rwimbo waniria volume wamba kuhiuka riu wacoka giteini nigetha uthina mbere na kuigua message ya Reverend Maina wa OTC no kuririkania ati nani Martin wa Janet turona haha ndina 300 haha ithaa riri ria muico na PB number ni 91915 account ni K ugatuma 99 akone hindu waigira mitambo-ini tagiria munyako uyu wahota kwamukira ciringi 300 kana wamukire bonus ya ciringi 20,20 andu 20 ithaa riri nginya cihande thaa 7 kuri andu megwikirirwo o mundu thaa ici riu ni hindi wira ucio rathi na mbere riu tageria munyaka to ni hindi computer rathi na mbere na gwikiria andu 20,20 naguo haria muico-ini hurire mundu mwe thimu baby number 91915 account ni K Kameme TV muthingi wa ruriri na ngamukira message nyingi muno kora matwirora mundu gwitwo Mary Benson mitambo-ini muno gakinjira Reverend Maina wa OTC ni aragwaka muno mundu gwitwo Mose wa kanitha wa PCS Ociani wakinjira tuko siuni sana Mose wa kuria PCS Ociani ngairo murathima kanitha ciothe cia PCA ngairo murathima na kuria Makandara mweri 18 aikaria Makandara guothe kanitha ucio witagwo PCA Makandara nie Martin wa Janet ni ngacera ku Friday kigoco kinene muno ngakorwo kou tugocithie Ngai tumwambararia uguo aikaria PCA kuria Makandara mugoka na twarafa na mwiharirie kwambararia Ngai na kumunengereria ngoro na nigetha Maina wa OTC athi na mbere na ni kuririkania ndina 20,20 ithaa riri na ithaa riri ria muico o mundu giri o mundu giri na kamundu ria wina thimu yo rathi na mbere na gwikirio o mundu giri credit na kani urekira rugambi rwitagwo kwaria mani tutwaranite wega jaine ciaku nguka na ugoci na kokanwa kwa kaiyire ngatho riu wenda arata kuma kuhurire thimu maigue rwimbo rurukina thiini wa thimu-ini yaku ni undu muhuthu muno hinye thimu yaku *811 *332# *811 *332# weka uguo hena message iguka thiini wa thimu yaku tuma kuri namba ya 0723328846 wamukire credit ya ciringi 1,000 uguo andu 20 ithaa riri tatengerai gwikira rugambi mwerekera wakwa monererie tucokererie na injiri Ukienda kwigwatira rwimbo ruru rwa Martin wa Janet ni tutwaranite wega urwita skiza ya thimu yaku oya thimu yaku hinya *811 *332# origi oya thimu yaku hinya *811 *332# wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janet ni tutwaranite wega urwita skiza ya thimu yaku wow asanteni sana ngero murathima ithaa riri ngona message ni nyingi muno kuria nenda-ini twina andu aingi muno ona kuria nja ya bururi ndamenya ithaa riri nirio mwi mitambo-ini muno guhu gwitu Kenya ngairo murathima na mwike maundu mega inywe mugire mutirakoma kinya cie hande haria thaa 7 Reverend Maina wa Reverend Joguna wakuma kuria Kayore ndirakuona muno Reverend Joguna ugakinjira nginya turiuga wega wa mwathani witu Jesu Kristo regio muno Reverend Joguna ngairo kurathima na gwike maundu mega Reverend Maina wa OTC one tuendelee na injiri Sauru na muthuri ucio gwitwo Reverend Joguna geithike murata wako kuma kuria Kayore na riu Martin haha ndina andu aingi muno maranjira ngugeithia meja ha twina mundu gwitwo Tabitha wa Njiku ni arakugeithia muno twina Esther Ngima
twina mundu gwitwo Lucy Maina bururi wa kunene, twina mundu gwitwo Margaret wa Nyokabi bururi wa kunene, twina mundu gwitwo Felicia, twina mundu gwitwo Winnie onake are okundu kunene, mundu gwitwo Muthoni kuria Saudi, twina mundu gwitwo Eunice ena mabururi ma nanja, twina Eunice ungi nake guku ni aingi muno, mundu gwitwo Milika sister ya Wanjiru me kuria UK ngai aromarathima na meke maundu mega, ni aingi muno tungiuga ni kumatambura othe matingithira. Riu ri tuma uhoro-ini wa mundu gwitwo Saulo na niwe gomenye Saulo andu aya marikia gukua ri na ciana ciake ciarikia gukua ri onake we mwenyewe agicoka akiurago na gikuũ giake kiari kia haifu muno tondu oragiro na mwiri wake ugikuo ugithii ugicurio nyumba iguru kana mite iguru hindi iria Afilisti mokire ni tondu hindi Afilisti moragire mundu gwitwo Saulo makimuconorithia na gukua mwiri wake unjire mundu wari na igweta, mundu wari munene, mundu watongoragia mbutu akiurago na agicurio muti iguru na areketie gukua matiatiganire nake makimuconorithia kinye muku tondu muto wake wakuago ta wa nguku ta wa mburi uria unyitagwo gutu ni guconorithio magithie makiucina na ni ndoka kwira mwiroreri atiriri utana kinya ihinda riu ria guconorithio ri wetigire Ngai tondu Saulo ri hindi rio na andu maigira niwe mekwenda ri nigetha tuike muthamaki wao ri wenda igire ihinda tikinyu reke ihinda ria Ngai rikinye. Twina andu aingi matarenda gwetera ihinda ria Ngai, twina andu marenda gwithura, twina andu marenda kwinanahia, twina andu marenda gwitwa kinya ndungata cia Ngai ihinda ritari ikinyu magaconorithio mundu agetwa muhunjia agaconorithio na kanitha wathira agathi na mbere na guconorithio ni tondu woire undu ucio ihinda ritari ikinyu. Nake mundu gwitwo Saulo ri ni agire gwitigira Ngai na kianga kwira andu acio atiriri ihinda ti ikinyu. Ono muthi mundu gwitwo Martin ungienda kumenya kinya mutongoria utakinyanĩire ihinda rĩake rĩa guthurwo ndũngĩrigwo na mĩario yake tondu we ndwathurirwo karumane, ndwathurirwo kere andu makaiye mburi, ndwathurirwo urumage thamaki, ndwathurirwo nigetha uhurithanagia thamaki. Tareke kwire kwina ndungata mugwanja cia Ngai no nĩ cia gwĩka ũru na icio itinyitagwo nĩ borithi. Ndungata ici ciĩkaga ũru ciarĩkia gwĩka ũru nĩguo borithi ciũkaga mugwanja na ciĩho na ndungata ici ciarĩ okuo thirikari ĩrĩa yarĩ kuo na ndungata ici irĩ oho metuĩtega mũno na no Saulo no mĩtego yao na mĩbango yao matanakinya gũconorithia ũtongoria ũrĩa wĩho. Ngai nĩ ekũruta ũhoro ũcio, nĩ ekũrehe ũhoro ũcio ũtheri-inĩ no maconorithirie ĩrĩa yarĩ kuo na no megũconorithio arĩa mang'aũrire ĩrĩa yarĩ kuo rĩ no mekũng'aũra ĩno. Ona ndũgecirie mũthamaki ena thĩna arathiĩ ũtukũ na mũthenya nigetha bũrũri wone ndawa mone mbia cia barabara. Rĩu kĩrĩa kĩna thĩna Saulo wa thikũ ici rĩ arenda kĩrĩa arona no ndarenda kĩrĩa atarona tondu wa Isiraeli nĩ maregire Ngai ũrĩa matonaga, Ngai ũrĩa wamarageria makaga kũmuona, Ngai ũrĩa wamarageria makaringĩrwo ciama makĩaga kũmũthikĩrĩria tondu hĩndĩ ĩrĩa Musa athire kwaria na Ngai kĩrĩma-inĩ Harũni matigwo na ciana cia Isiraeli mathire Isiraeli merire Harũni tondu Musa nĩ athire na nĩ aikarire mũno. Rĩu tũrenda ũtũhe Ngai tũthondekere Ngai ĩrĩa rĩtũtongoragia. Rĩu Musa akiuma kĩrĩma akorire andũ aya nĩ mathondekete Ngai. Rĩu kĩrĩa kĩarĩ na thĩna mũthamaki ũrĩa warĩ kuo athire gwetha mbia cia thitima na mbia cia barabara na mbia cia ndawa agicoka tondu ndonekanaga tondu mundu urathi kwang'ira bururi ndonekanaga mundu urathi gwetha ndawa job ndonekanaga tondu akoragwo busy. No hĩndĩ ĩrĩa athire oĩ nĩ bururi athi gwethera ũtonga agicoka agikora Harũni nĩ mathondekire Ngai ĩngĩ na methurĩra. Rĩu mũthĩ ũyũ muthamaki tondu andu acio matiendire Ngai ĩyo matarona mendire guthondekera Ngai marona. Ono mũthĩ ũyũ
andũ matirĩ na bata na Ngai, andũ matirĩ na thĩna na Ngai, andũ ona matirenda kũrongoria kĩrĩra gĩake, andũ marenda